gukorwo na challenge tere yari ku hindi ya Elijah na anabii a Baali nigetha andu makorwo makimenya ni makana niwe na ni haria ngorirwo ngikuria atiriri tungimenya naki ati we niwe muthamaki wa thayo na niho bauga atiriri no wende gukorwo na challenge teria yari ku hindi ya Elijah na anabii a Baali challenge ino ngienda kumika na ni challenge ya muthemba uriku urari uhoro wayo. Challenge ĩrĩa ingĩenda twĩke nĩ ya gũtigithũkania nĩ Ngai ũrĩkũ wa ma na nĩ ũrĩkũ wa maheni na tũkamĩka na andũ arĩa othe mahunjagia ũhoro wa Ngai. Mũndũ wothe ũhunjagia ũhoro wa Ngai no nĩ akwambĩrĩria andũ rĩrĩa mũndũ wothe waragia wothe kana nĩ andũ ũhĩtithagia kana ti andũ ũhĩtithagia othe moke rĩu maka decide me mwena wa Black Star Liner which is me na Ngai na arathi arĩa othe makoretwo makĩaria ũhoro wa ũthamaki wa thayũ kana me mwena wa kanitha. Rĩu tũtigithũkane rĩu nĩgetha tũgĩe na altar ĩgũthondekwo na mathondeke altar yao mahoe na meke maũndũ marĩa mothe megwĩka nginya mwaki ume igũrũ wakie kĩrĩa gĩgakorwo kĩ altar-inĩ na after that nĩguo tũkamenya Ngai wa ma na wa maheni ũrĩkũ na nĩgũkagĩa na sign ya mbura ya mbembe ĩrĩa ĩtarĩ yonekana hailstones nĩ ikanjia kũgũa na nĩgũkagĩa na marurumĩ na ngwa. Meka ũguo kwage gũtuĩka ũguo nĩ sawa tũkamenya which points we will do tũkamenya tiwe meka ũguo na gũtuĩke ũguo tũkamenya ti niĩ unaona meka ũguo kwage gũtuĩka ũguo rĩu nani rĩu tũingĩre ũhoro-inĩ wa igongona rĩakwa na arathi na kĩna andũ acio othe tuĩke magongona makwa Ngai arehe mwaki wakanie igongona rĩu na rĩhĩe ũguo rĩthire mũkamenya nĩ Ngai ũyũ wagĩrĩire kũhoywo. Koguo arĩa othe matagakorwo mwena wa Ngai tũkameka ũrĩa Elijah augire mekwo mũthome nĩ mũkũmenya ũrĩa Elijah augire mekwo gũtange nĩ thaa ici tũrĩ rungu rwa watho na kwĩna katiba ĩrĩa ĩkuo nĩ ũrona tarĩ possible kũngĩhotekeka gwĩkĩke ũrĩa Elijah augire meke tondũ nĩ tũkĩũĩ ũrĩa gwagĩthiĩte na mbere nĩ gũgwĩkĩka tondũ glory ya Ngai ĩgakorwo ĩharũrũkĩte rĩu its fullest form gũtirĩ mũndũ ũkagirĩrĩria tondũ thirikari yothe rĩu nĩ ĩgakorwo nginya ĩtĩkĩrĩte nĩ niĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩmĩathana nĩ magakorwo nginya rĩu andũ othe a ndini nĩ magakorwo makĩmenya nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩathana na gũtirĩ ũka escape by the way ũkagera ku escape nayo nĩ njega kũruta tondũ rĩu hingo nginya gakorwo nginya nyamũ igakorwo hialainĩte wagĩri kũrĩra mũtitũ-inĩ nacio nĩ iramenya ũrĩa wĩ maine na ũrĩa ũtarĩ maine nginya indo cia mũciĩ andũ ici tũigaga domestic animals nĩ igakorwo ikĩmenya. Koguo ti ũhoro mũhũthũ nĩ ũhoro wagĩrĩirwo gũtekwo na very keenly wagĩrĩirwo gũtekwo very keenly by the way na nĩgetha tũgĩe na solution mathĩna maya mothe magĩthire na tũgĩkenerera ũthamaki wa tene na tene no ũngĩthũra ũthamaki wa tene na tene wa nayo na gĩkeno to mũndũ ũrĩa ũthũire Ngai no mũndũ ũrĩa ũthũire Ngai mũndũ ũrĩa ũrakararania na mũthamaki wa thayũ rĩ kana mũthamaki wa thayũ na ũthamaki wa thayũ rĩ nĩ ũrĩa ũthũire Ngai na ndendaga maũndũ ma Ngai magacĩre tondũ mũndũ wothe angĩkorwo nĩ endete Ngai na no ende ũhoro wa Ngai ũgacĩre rĩ why would you feel so bad atĩ nĩ gũka mũthamaki ũroka gũtũrehera thayũ hatirĩ hĩndĩ tũgathiĩ gũ protest hatirĩ hĩndĩ tũkarĩra thĩ tũrĩ ahutu hatirĩ hĩndĩ tũkarĩra tũtirĩ na manyũmba tũtirĩ na nguo kĩrĩa gĩtũmaga njigue hakwa ta bado itarĩ ndetĩkania na ũhoro ũyũ wa ũthamaki wa thayũ rĩ nĩ kiugo Ngai kiugaga atĩrĩrĩ Jesũ agĩthiĩ harĩ ciugo iria atigĩrĩra arutwo ake akĩmera nĩ gũthiĩ thondeke handũ na wona harĩka nĩ gũcoka ngacoka nĩgetha ndĩmũgĩre nĩgetha harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩe ho na rĩu nĩ hoka ũhoro ũngĩ wa mũthamaki wa thayũ na tũtiraigua ũhoro ũyũ wothe hakĩgwetwo ciugo iria Jesũ atigĩra arutwo ake. Jesũ amera nĩ agathiĩ amathondekere handũ rĩ nĩ athire na agĩcoka na akauga atĩrĩrĩ kwa awa kwĩna itũũro nyingĩ nĩ athire na agĩcoka na agĩũka ndakwĩra andũ matirĩ mamũmenya nĩwe Haile Selassie na nĩ ndĩrenda tũgĩe na challenge ĩyo tũmenye nĩwe Haile Selassie ũcio Jesũ ũcio wathire akiuga nĩ agatũthondekera handũ koguo acoka rĩ kũrĩa tũthondekeire nĩ gũkũ tũrĩ koguo rĩu nĩ tũmwethe rĩu through gwetha atĩrĩrĩ tũrĩ nĩ agatũthondekera rĩ na nĩ oka rĩ
na nĩ twamuona nĩ akĩraunwo na marĩtwa marĩa augĩte agacoka na marĩtwa meru rĩ, na nĩ twamuona nĩwe ũyũ rĩ, nĩkĩ arehe gũkũ thĩ oka gũtuonia ũthamaki wake gũkũ thĩ, na tondũ natuo ũrĩa twagĩrĩirwo gũikara rĩ, nĩ agĩtũthondekera kana ndatũthondekeire, nĩ atũthondekeire na nĩ atwĩta rĩu ũguo ndĩreta andũ moke thĩinĩ wa ũthamaki akĩrĩ haha rĩu maũndũ mothe ndĩragũstipulĩtĩra rĩ nĩmo Ngai athiĩte gũthondeka na nĩ athondeka na rĩu me gũkũ thĩ, koguo gĩikaro gitũ nĩkũ. Blessed are the meek for they shall inherit the earth. Atĩ kũrathimwo nĩ arĩa ahoreri tondũ nĩ makagaya thĩ, makĩmĩgaya rĩu na nĩguo ũcio ũthamaki wa Ngai atwĩrĩire. O ta ũrĩa tũwĩtagia tũkiugaga ũke gũkũ thĩ o ta ũrĩa gwĩkagwo igũrũ, igũrũ nĩ maũndũ tũtonaga in the spiritual realm, nĩwona ũguo nĩ wĩgie andũ mamenye igũrũ nĩ kĩĩ, nĩ maũndũ marĩa tũtonaga in the physical body, in the spiritual realm, marĩa matũmaga maũndũ marotate around, nĩwona rĩu nĩgetha makorwo me fulfilled in a man, nĩgetha makorwo me fulfilled gũkũ thĩ no nginya maingĩre thĩinĩ wa mũndũ nĩgetha mekĩke rĩu gũkũ thĩ, rĩu nĩmo maingĩra thĩinĩ wakwa in this time nĩgetha ũtugi wa Ngai ũgacĩrĩke. Na tondũ ndĩra inherit gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kĩa Ethiopia rĩ, ona ũngĩthiĩ Bible-inĩ nĩ ũkuona Ethiopia nĩkuo Messiah arĩ aciarwo rĩ, rĩu gĩtĩ kĩu ndĩra inherit kĩa ũnene ũcio rĩ, rĩu nĩkĩo ũcio nĩguo ũthamaki ũrĩa ũkire agĩtũrehera gũkũ thĩ. Ũthamaki nĩ warehirwo tene mũno, no nĩ harĩa ũtarĩ waguũrĩkĩrio kũrĩ andũ, rĩu nĩyo ĩtagwo revelation, tondũ gũkorwo wĩ revealed rĩu kwĩ mũndũ wothe through me, nĩgetha rĩu nyonie andũ magĩrĩirwo mahoe. Okay. Wauga challenge ĩrĩa ũrenda nĩ ũkaheana date according nĩ mekũhota arĩa mabatarĩte kana arĩa mabatiĩ gũka, challenge ĩno ũrauga ũrenda na gwĩka na arĩa meĩtanagia na Ngai, na angĩkorwo nĩ mekũhota kũrespond nĩguo nayo kũheana date. Ingĩenda mũndũ wothe comment kana ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩire kana ndwagĩrĩire, rĩu after that rĩ nĩguo rĩu tũgũka tũgathe okorwo nĩ media houses kadhaa ũguo ũrauga, tuge tũgĩe na solution, rĩu tũmenye tũkũ address ĩyo rĩu as a nation, rĩu twagĩrĩirwo ku address ĩyo. No the moment mũcirika ũthiaga kanitha fulani aigua ũhoro ũyũ rĩ, nĩ agathiĩ kũria mũhunjia wake, kaũndũ ndĩraiguire na haha ĩ, kaũndũ kau no wĩtigĩre kũrũgama mbere ya andũ uge Ngai ũrĩa ũtũhunjagĩria nĩwe wama? Angĩkorwo ndangĩtĩkĩra ndũkĩmenye ti Ngai wama akũhunjagĩria. No okorwo nĩ maramenya nĩ Ngai wama mahunjagia rĩ, nĩ moke mani prove wrong, manyonia Haile Selassie tiwe Ngai. Koguo ingĩenda andũ othe tiga gwĩtigĩra Ngai waku, angĩkorwo nĩ ũmwĩtĩkĩtie mũno na nĩ ũramenya ũmũhoya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, ũkawonania ũnene wake, ũrarega ũkamuonania ũnene wake nĩkĩ? Haile Selassie nĩwe mũmbi wa indo ciothe, nĩwe mũmbi wa indo ciothe. The concept ĩrĩa yathondekirwo ya Ngai rĩ, nĩyo ĩtũmaga mũndũ ndũngĩmenya ma rĩrĩa yoka, na nĩkĩo kĩarĩ goal yao gũthũkia kĩrĩkanĩro, nĩgetha agũ confuse piũ ndũkanamenye ũthamaki ũgakorwo kũ na mũthamaki agakorwo wĩ. Ĩyo nĩyo yarĩ goal yao gũthũkia history itũ na gũthũkia, tondũ nĩ indo nyingĩ ndĩtaga ikonania ũrĩa mbica ya Jesũ ĩkahanaga. Ona TikTok-inĩ yakwa na YouTube ndĩkĩrĩte nĩ mũkuona hau ũguo mbica ya Jesũ ĩrĩa dated original acoka rĩa kerĩ ĩgakorwo ĩhana atĩa. Rĩu thaa ici mũramweterera rĩa gatatũ, na nĩoka rĩa gatatũ nĩamwĩra aumĩra itu-inĩ rĩa haro rĩrabatara gũtatuo. Koguo rĩu itu rĩu nĩrĩo itu rĩrĩa mũhũrire rĩkĩmũtwaraga gũthiĩ gwĩkwo atĩ rĩa haro yarĩ njũru mũno yaumĩrĩte ta thĩ yothe. Haro ĩyo rĩu nĩyo acoka nayo no rĩu ũka kũmajaji. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Angacaũ Media Wise Fighters o ũndũ ũmwe na Ngatho TV, ngahoka wĩ thayũ harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ, na nĩkenaga nĩ tondũ wa support ĩrĩa ũkoretwo ũkĩherera rĩothe ngoretwo ngĩkũrehera ageni arĩa othe ngũrehagĩra marĩ ahunjia kana arutani a kĩrĩra kĩa ũthamaki wa thayũ, ona arĩa maroka gũshare stories ciao. Nĩngenaga nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũmonagia na ngauga wendo ũcio ndũkanyihanyihe. Mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio ndĩna mũgeni wa mwanya mũno nĩ tondũ tũtirĩ twakorwo twĩ nake hĩndĩ ĩngĩ, na ndĩrenda kũmũrehe kamera-inĩ ambe amũgeithie twambe tũmũmenye na nĩgetha tũcoke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Karibu sana. Thank you very much. Njĩtagwo Kĩbutha and I'm very pleased to be here. Koguo wa mbere nĩ njambe njokerie Ngai ngatho nĩ gũkinyanĩria mũthenya ũyũ, tondũ ndirĩ ndagĩa na opportunity ya kumĩra ũtheri-inĩ
na Gacau Media, Gacau Media nĩ mahe opportunity ĩno ya nĩgetha andũ mathikĩrĩrie na rĩngĩ mone kana hena solution thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa ngũkorwo ngĩaria kana no matũhũ matheri. Okay. Reke twambe tũkũmenye in deep tondũ rĩrĩa ndĩraranĩirie nawe rĩ kana behind the camera ndaigua wĩna marĩtwa maingĩ wambe ũtũhe twambe tũkũmenye through marĩtwa mau maku. Rĩu ũhoro nĩ wĩgiĩ ũhoro wa ũthamaki wa thayũ, koguo nĩkĩo tũrawarĩrĩria. The reason ndĩrenda rĩngĩ mũmenye kana ingĩenda mũmenye nĩ tondũ nĩ ũhoro wa ũthamaki wa thayũ na rĩngĩ haha nĩho solution ĩkuonekanĩra. Koguo ingĩenda kũrenda my opinion nĩgetha andũ mone kana nĩ ũhoro ũkũmateithia. Njĩtagwo Kĩbutha wa Karanja kuma Gatũndũ North. Itũra rĩtagwo Nyamang'ara. Na ndĩ graphic designer na nĩ ndiraga na maũndũ ma technology na whatever. Thĩinĩ wa ũthamaki wa thayũ ndokire kũmenya ndĩ a very young boy, a boy of around 13 years. No niĩ ndiamenyaga kana nĩ ũthamaki wa thayũ. I was just living my life not knowing atĩ kwĩna prophecy ĩkuo nĩ gũkagĩa mũthamaki wa thayũ kana kĩ. The prophecy ndĩramenyitire another day. So I was like, ala mũtũrĩre ngoretwo ngĩtũra kumbe nĩguo ũroka kũrehe solution thĩinĩ wa bũrũri. Koguo ndemenya nĩ ndemenyire na rĩtwa rĩtagwo Black Star Liner. Black Star Liner. Black Star Liner. Star. Star Liner. Ĩyo yumanĩte na company yambĩrĩirio nĩ mũndũ wetagwo Marcus Mosiah Garvey. Marcus Mosiah Garvey in the Rastafari Society, of which I am part of them. Marcus Garvey recognized as a prophet to know prophesied the crowning of His Imperial Majesty Emperor Haile Selassie, conquering lion from the tribe of Judah, elect of himself in Ethiopia. He said, "Look to the east, the crowning of a black king, and your redemption is at hand." That can be backed up by no udhihirishwo na the book of Revelation, the whole book of Revelation yaragĩria ũhoro wa mũthamaki ũcio. Koguo rĩrĩa Haile Selassie crownirwo andũ nĩ maharorire makĩona koguo Marcus Garvey was prophesying the real thing. And this Marcus Garvey is the one who started the Black Star Line. The Black Star Line. It was a company, a shipping company. He had a belief of bringing back the black people who are scattered all over the world back to Africa. So he created a shipping company for trade and trade, transport, and all those kind of things to connect the western of America and the west of America and the African in general, and also the United Kingdom. So this Black Star Line was to create that cohesion and integration of all the black people. But the white man did not like this because it was as a result of an imitation of a company they had, which was the White Star Line, which had created the Titanic. Unaona ile ship yenye ili sink in the Pacific, yenye ilikuwa inaitwa Titanic. So Marcus Garvey alikuwa na imitate that shipping company, akaita the Black Star Line, because White Star Line walijiona ni wakubwa mpaka kuliko Mungu. So they decided kusema ati no one can stop the Titanic because they had made the biggest of the biggest ships. And when they were directed to divert their way, because as they were on their way, they appeared two icebergs and they were directed to change their course. But they say that not even God can stop this ship the way it's big. But eventually it collided with it hit the icebergs and the whole ship sank, and only a few were saved to give the story. So Marcus Garvey was starting that company as an imitation for the black supremacy, because Marcus Garvey believed in the black supremacy of the black man. And now when the fulfillment of this Haile Selassie came, he was crowned, even the occasions at birth,
while he was growing, while he was ruling. It shows that this was a fulfillment of the prophecy of Marcus Garvey, because Marcus Garvey is Marcus Garvey is the one prophesied about the supremacy of the black man, and there was crowning of a black king. So after this crowning, Marcus Garvey being recognized as a prophet, they sprout a religion about Rastafari. There came people like Leonard Howell. They started the Rastafari Society. Many Rastas came as a fulfillment of the prophecy. It was in the Bible. It was being backed up because he was crowned as the King of Kings and the Lord of Lords, conquering lion from the tribe of Judah, which is Yeshua, which is Christ, or the one which they translate to Jesus Christ. Yeah, so this was a fulfillment of Jesus in his kingly character. Haile Selassie was the fulfillment of Jesus in his kingly character, Yeshua in his kingly character. But people didn't recognize that because the Western world was so influential, and that was the time of colonialism. So, and also another challenge is that there was no media to plenty media houses to express the message. So the little information people were getting is the one which were saving them, But before tufike hapo before tufike huko no utwire atiriri uhoro uyu urauga wakoragwo thiini waku na ndwaumenyaga wi 13 years ri no wambe utwire ni tohoro uriku wekorire wi thiini waguo orore ndekorire ndi thiini waguo ri ni uhoro wa Rastafari na ndamenyire riu ndamenya Haile Selassie. The moment ndonire episode ya Haile Selassie tondu riu no igwa maundu moko kuheaga Marcus Garvey fulfillment of that ni ndiamenyete mini maundu mahanikite ona itari muciare. That is what I'm trying to mean. Koguo riu ni guka kumamenya is like a revelation which came to me, which was supposed even to come even before me to my parents and everyone, but because of the system trying to fight. Now that's where I was. The system was trying to fight so much so that people could not know Haile Selassie. Niguthoma wathomire ndirenda kwamba kunyita haria niguthoma wathomire nigetha umenye niguthoma ndathomire nigetha amenye no kiria giatumire thome nigetha amenye kiri ngoro inspired nigetha thome menye ri it is the reggae music. Okay, you did the reggae music more. And that is a challenge gikora the high school tondu ni ndaigatagwo muno ni undu wa the sacrament of the Rastaman. Ni ndaigatirwo few schools but I was winning all cases, in every manner. Even I've been through a lot because of this gospel. So ndahitukira maundu mo nigo ndanjiri kwiyuria niki kiratuma hitukire maundu maya yani Rastafari Society irario na ni ngona ni reality. No andu othe marathia against you. Ngina ngatwarwo guidance and counseling. Neciari arimu makera aciari uria riu ndirakithie thukuru. You are not normal. I'm not normal. Riu gakinya riu ngina handu muciari riu ni undu uria riu ndirakiingatwo na ndirauma eno ngithiaga eno ri akiona riu nyambe andu ari guidance and counseling tondu niguo akirirwo ni arimu. But kura ndatwarirwo guidance and counseling mundu uria urathie ko ni counseling ndiramu cancel back. Oh my God. Akiaga riu ngina message ya gucokeria akiagina message ya gucokeria ciari ni riu makiuga riu ni tandena thina. So everything riu ni maundu mara ndiraria riu kahana ati I'm overconfidence. Yani dina confidence andu makona ndi overconfidence makame confuse na arrogance. Okay. No makauga andu makauga ni arrogance ringi rangia no ni gukorwo ndiramenya uria hana na meno riu ndamenya through reggae music na guthoma. Riu reggae music tono yakifundithagia kiria guthoma ri ndirathikiriria reggae music ugathoma riu ngana riu rukunjiraga atia ngaingira riu haria verse iria rukunikuotagira ngaingira ngarora
ngona nĩ ma andũ aya nĩmo mararia tondũ nyĩmbo iria ũrathikĩrĩria cia reggae nyingĩ ciumĩte maandĩko-inĩ Bible-inĩ. A lot of reggae music yumĩte maandĩko-inĩ. In fact reggae music yothe yumĩte maandĩko-inĩ. That is the real gospel music. Andũ nĩ kũmenya matamenyaga tondũ reggae music originated kuma from the heartbeat of man. That is do good. Heartbeat. So the kettle drum yenye unaonaga Rastaman anapiga inakuwa ni the heartbeat and I imitate. So that is the real gospel music. So iyo niyo Ngai arenda tucokerere ni undu wa riu nie ndemenya riu ndaikaraga riu maica mau ma kumenya ngino horo wa idol ni vegetarian life. Ona riu mo maundu mara matumaga ugathie ngatwarwo guidance and counseling ndarikia riu guthoma tondu riu ni reggae music ni ndaingira riu ngingira deep ngeji gutuika vegetarian kuria nyama kunywa iria. Ona oil ndiraria natural oils ndiraria maguta maya mangi tondu ndaruga riko riaku no rio munini. Ndirio munini na ndiraruga gwitu kwa mami irio ciaku ndingaga ndikuria irio cio riu no horo wa maticirie muno ri horo wa maregire iguru muno no ni mathinja ndukuria ni maruga uria itekwendaga ndikuria. Na hindi no wi how old? Ndi kindu 13 years how no ndemenyeire. So iyo ni form 2 form 3 ni undu ndokire kwimenyera wega ngina arimu thukuru ni mamenyire oro cio na makianjiru kuhunjia against Rastafari muno mamenyaga ndi Rastafari. Na performance yaku thukuru igukorwo ihana atia tondu riu urakioneka ta uraingira deep maundu maya ma performance yakwa ni ya to ditoriretire no ti muno tondu ona kuma ndaubire na kagrade yo kanini weka hotigie guthie college. Ona no ni ndaingirite na grade njega muno ndagirwo kuma na grade njega muno but because of this riu ni spiritual warfare riu ndi nayo maundu maria Ngai arangereria no andu marona tari gukorwo ndi noti kana gukorwo ndi mundu muru. Ona but all in all concept ya mathomo ni yaingirire wega deep into me. Ndukugora uria ni waku affectire ki mathomo. Yuga no ani affectire ki mathomo tondu as maybe grade ni ciathire the but I gained the eternal life. Koguo ndingi regret tondu nie ni enjoy what I'm talking about vegetarian life. Iyo niyo life andu magirwo guikara in this time. Na vegetarian life which is idol life yo niyo etanagi mundu into a celestial being. Ukianjia kina gukuria njuiri ukianjia horo wa dreadlocks na kie ungikorwo a fully celestial being ukianjia guikara that life. Life yo niyo ya ma challenge muno riu ndi hau niho riu Ngai akigereria riu mitangiko ya andu qualified uria riu ndira react nayo niguo riu ndokire ngimenya ndiyo tutanakinya hau ha kwimenya wiu ri relationship no ureretwo ni aciari aku eri nderetwo ni aciari aku eri na relationship yaku na aciari ri hindi no reka maundu maya ri ni we ndurenda uhoro wa mirire tita ya andu aya angi maundu maku mari ureka tita ma andu aya angi relationship yaku na aciari guko ihana atia? Ni athukire muno yathukire iyo riu niwe kuthihiri riu njukite guthihirisha Matthew 10. The book of Matthew 10. No, nyenda methome before we continue from there. Let us read that book. Matthew 10. It doesn't matter the Bible. It doesn't matter the Bible, but let me read that Matthew 10. Todo yoro arehire kiriga muno. Gina aciari maugaga ni ta riu ni ndire nomo gina gicagi by the way ni gugatuika riu ni ndira tondu kwina andu riu kuru ringi makoo maikarite maisha hopeless ni andu mendete ringi ni moikaine ni andu amwe no ria riu ngiri no matire sawa gugatuika ni ndira mathukia
but all in all, you know, after they did what they did to me, those people are still the same. Na andũ arĩa matũmire ndwarwo kũrĩa ndagĩtwarirwo, most of them are dead, imagine. Yeah, so this kingdom is not a joke. Anyone who fights the kingdom who are also out of the way. So aciari nĩ twahĩtanirie nao mũno niĩ nginya kũndũ ndaumaga gwitũ, ngathiĩ gũikara kwa Rastafari Society of Kenya. Allah? Yeah. Kũndũ nginya matirenda kũnyona na ndirenda kũmaigua na hanini. Tondũ rĩu maũndũ marĩa, tondũ nginya ndarĩ mũrwaru by the way, ndarĩ mũrwaru ulcers na yangiĩte ũru mũno. Tondũ ndakoretwo lose my favorite cousin. Dunia ni atakire mũno tondũ twarĩ age ĩmwe na akuire kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Ona dunia ni athreatenire my life mũno. Rĩu nĩ ndendaga rĩu kwĩhonia through the natural way tondũ ndatũrathiĩ thibitarĩ na ndirahona. Na ndũrahona. Rĩu ngĩona rĩu ngũkua nĩgetha ngenie mũciari. No. Ona Corinthians ibuku rĩa Corinthians 6 bado nĩ rĩtwĩraga ona rĩu no tũgũthoma nĩ ngũkuonia. Mũciari kwa Illuminati rĩ, na we ndũrĩ Illuminati rĩ, na watho wa Ngai ũrakwĩra ũmwathĩkĩre rĩ, ũkũmwathĩkĩra mũndũ Illuminati inyuĩ rĩ? Nĩ ũmũkararie wĩke ũrĩa Ngai athanĩte. Na rĩu nĩwe ĩratũrehe rĩu he rĩrĩ, he ibuku rĩrĩ rĩa Matthew chapter 10. Ketero naona harĩa ni verse what, but the whole chapter no nyenda mũthome. Kuri no nyenda mũthome yaragia ũhoro wa rĩrĩ, the day of the Lord. Okay. The day of the Lord, twambĩrĩrie 28, Matthew 10:28. Okay. And fear not them which kill the body, but are not able to kill the soul, but rather fear him which is able to destroy both soul and body in hell. Are not 2 sparrows sold for a farthing, and one of them shall not fall on the ground without your Father? But the very hairs of your head are all numbered. Fear ye not therefore, ye are more valuable than many sparrows. Whosoever therefore shall confess me before men, him will I confess also before my Father which is in heaven. But whosoever shall deny me before men, him will I also deny before my Father which is in heaven. Think not that I am come to send peace on earth. I came not to send peace, but a sword. For I am come to set a man at variance against his father, and the daughter against her mother, and the daughter-in-law against her mother-in-law. And a man's foes shall be they of his own household. He that loveth father or mother more than me is not worthy of me. And he that loveth son or daughter more than me is not worthy of me. And he that taketh not his cross and followeth after me is not worthy of me. He that findeth his life shall lose it, and he that loseth his life for my sake shall find it. He that receiveth you receiveth me, and he that receiveth me receiveth him that sent me. Okay, wacha tufikishe hapo 40. The message is out. Yeah. Koguo Ngai ndokĩte kũrehe peace. Muthamaki before ũrehete peace nĩ ũrarehe mĩtangĩko mĩingĩ mũno. Na mĩtangĩko rĩu nĩ niĩ ndĩrambĩte kũgerera in my own life. Rĩu kũhĩtania na aciari, I was setting up the kingdom. The moment ndemenyire ndĩ 13 years, the kingdom ya instillirwo in me. Tondũ ndemenyire ndĩ Black Moses. Ona Moses ũrĩa wa kĩrĩkanĩro. Hau nĩho ndemenyire. Na nĩrauga haha nginya ũhoro wa kũrera njuĩrĩ. Yeah. Rĩu hau nĩho ndemenyire rĩu ndĩ ũũ. After knowing who I am, rĩu nĩguo ndamenyire ndĩ Black Star Liner. Black Star Liner, Haile Selassie nĩaheanĩte promise to the world. I will send another one like me who will come and bring you back to Africa. Na nĩyo ũkarehe the African Renaissance. Rĩu niĩ ngĩmĩhoera tondũ ndanjirie rĩu kũhoera ndemenya ndĩ Black Moses. Maũndũ rĩu marotha makĩhanĩka mothe thirikari-inĩ nĩ maũndũ ngoretwo ngĩhoera from a young boy.
koguo ruo na rumanjä rå kåhanä nä fulfillment rä u yanjä rä kåhanä ya maå ndå marä a mothe ngoretwo ngä hoera nä mahoya rä u makinyanä ra rä u nä mahoya macokio tondå no nyende wa touch video ya Citizen TV ya the Ark of the Covenant ĩkĩrehwo Kenya na the moment the Ark of the Covenant reveal na Ngai nĩ arenda ĩkorwo ĩkĩoperate amongst the people Moses is always around them is always amongst the people rĩu ũhoro ũkĩnginyĩra ũhoro wa mũkui mondo na makara ũrĩa matindaga makĩaria another it was April nĩguo ndamamenyire by the way this year or last year this year it was around March April hapo ama Feb nĩguo ndamamenyire amukui mondo ngĩanjĩrĩ gũbuata video ici ngĩrigwo atĩrĩrĩ andũ mararia maũndũ marĩa ngoragwo ngĩaria na Ngai atĩa tondũ niĩ ndiaragia ũroka wĩta ũthama niĩ ngĩaria na Ngai ndamwĩraga na rĩ korwo no ũndũ mũnene wa Afrika yothe andũ airũ matige gũthĩnĩkaga rĩngĩ tondũ I have much in mind if it's implemented we black people we are the superpowers of the world rĩu ũhoro ũcio waingĩrire thĩinĩ wakwa ngĩanjia kũũhoera na rĩu life yakwa rĩu nginya ũguo kũhĩtania na aciari kũnyingata ngathiĩ ngarwara ngacoka ngoka ningĩ ngona rĩu nĩ manjokia into the life ĩrĩa itarenda unnatural life tũkahĩtania rĩngĩ ngathiĩ to a point rĩu nginya Rastafari society rĩu makiuga rĩu enda deal na wazazi wako na niĩ ngĩthiĩ rĩu ngĩrega ũhoro ũcio ngĩanjia gũthiĩ Kware kũhũra mahiga I've worked in a Kware nikĩwerwo ũrĩa ũkanyumbũra mbere ya andũ nĩ ngamumbũra ũrĩa ũkanyumbũra mbere ya andũ nĩ ngamumbũra kĩ mbere ya andũ no ũrĩa ũkandega na niĩ nĩ ndikamumbũra mbere ya baba ona koguo rĩu hau nĩho rĩu ndageragia gwĩka atĩ gũkinyĩra rĩu rĩathani rĩu ngamumbũra itegwĩtigĩra ona ndamerwo nĩ aciari ngathiĩ ngaruta wĩra Kware ona ndĩ mũndũ wa ingatwo cukuru kwanja ndakoretwo ndaingatwo college ndekaga information communication technology ngĩingatwo nĩ tondũ ndĩ Rastafari ndiaingatirwo tondũ nĩ ndĩrafail kana nĩ ndĩ criminal ndaingatirwo tondũ ndĩ Rastafari society na ndarĩ na tabani ĩno makĩnjĩra njohore na nyenje nĩgetha manjokie thukuru ngĩrega nĩguo ndathire ngĩanjia kũruta wĩra wa Kware kũndũ kũrĩkia college ndiarĩkirie college kuma college ndauma college rĩ rĩu wĩtĩkie Ngai nĩ arĩ Ngai akwĩra ũndũ no nginya akũhingĩrie na Ngai okay instincts ciaku nĩ no nyende kwĩra andũ trustage instincts ciaku mũno tondũ njaragĩrio ũguo na niĩ ngona nĩ maũguo ranjĩra nĩguo njagĩrĩire gwĩka na ngakorwo na information yothe ya back up maũhoro maya ndathi rĩu nginya Kware-inĩ hakĩrĩ handũ hakinyire rĩu ndona igua kũranjũka nĩ ndĩrahe andũ bangi no anyuaga no anyuaga bangi rĩu nĩyo Ngai arenda thaa ici andũ tũgĩe na conference twĩke contest tere Kihonia Elijah nĩgetha andũ tondũ sacrament ĩrĩa Jesũ abundithanirie nĩ mũmera ũcio wĩtagwo bangi tondũ the moment wahũthĩra mũmera ũcio kiugo kĩa Ngai kĩingĩraga gĩgagũtua peaceful na very truthful ũguo nĩguo system citendaga nĩkĩo marehire the illegal information of marijuana no ũmenye nginya nyondo cia mũtumia cirutaga compliments iria ci mũmera-inĩ wa bangi koguo nĩ scientific study yagĩrĩire gwĩkwo ciranyitanĩra hana na kĩrĩa cia mũtumia na nyondo cia mũtumia tondũ mũtumia nĩwe tarũ niĩ ndirĩ ndanyua bangi it is natural ona ũtarĩ wanyua system ĩyo ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku how ũmbĩtwo wĩnayo ona Ngai aheanĩte mũmera ũcio ta nyama no na kũrĩa guothe Ngai akwakĩriba ũhoro wa nyama nginya kũrĩa Isiraeli meragwo atĩ nĩ mekũrutwo marĩe nyama na the bitter herbs naki it was the ganja and the nini and this cat that is the bitter herbs and I can prove that na nikio ndĩrenda rĩu twĩke contest tere ya Elijah nĩgetha rĩu tũmenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ koguo rĩu ona TikTok nĩ ngoretwo ngĩ-address these things rĩu solution ĩrĩa ĩgũka rĩu Kenya nĩgetha andũ magĩe nginya thayũ rĩu biũ tondũ magi no maũndũ maya more trouble will be coming tondũ thamaki ũyũ no nginya ũhanĩke ũprepare for centuries ta Kenya mbegũria atĩrĩrĩ nĩ ũrona maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka bũrũri-inĩ na we ngĩkũrora we Gen Z nĩ ũkoretwo ũkĩnyitanĩra na Gen Z maybe gũkiumĩra
uhurane na uthamaki uria wi kuo nigetha uthamaki uria urario horo waguo kinyanire ni ngoretwo ngiumira ni umeraga kuandamana ni nyumagira maandamano na it is very crucial tondu ni Ngai wathanite gwikwo uguo na ndakwenda ni mahoya makwa umenye koguo na uprising ino i Kenya ni ndiramenya niki gikuo to Ngai ni anjirite ona itamenyete ndio tondu last year ona tukiumira ni ndiamenyete ndio ndia ngora mukui mundu twacamania nake and in fact umenye mukui mundu ni ekite anointing tere ekiro ya King David agaku anointed I'm already anointed by that team ogu magikwira ni kwina uthamaki uroka ni maramenya weta imagine aturite ekirite umenye Ngai ni wa magegania ri ekirite horo ucio thini wa mukui mundu na tutiwaine na mukui mundu makadefend horo ucio na kifua mbere muno na niguo magire gwika na ni ru kuria ndari ni ndirakura ndi minsi ciakwa ndiramenya ndirakura njuke ndwikeo no ngina kuria ndirathi kware ni kugiana tondu ni mauthamaki riu mararua ni tondu mundu arauga busire hingo kana arauga atia arauga nyothi hingo kana arauga atia riu andu makamena muno mundu ina biacara te ndendaga kunyona handu ni umendaga njohwo riu no ndathi goti-ini jaji afuatire maundu maria ndamwirire akiona ma wise man oni gutwarwo igoti-ini ni ngina makinjigetie njera ni thiite through maundu maingi muno ni undu wa Rastafari society na riu nikio Ngai aratuma murathi oke anyumbure to ni ndiri mundu wa kawaida ungiendwo ni systems no ri mukui mundu nigetha magakurutira igokona ria gukwano itire ni guthie niwe wamethire kana nio magucaria makiguuririo magigwetha wathire tondu no menya eritwarie eritwire andu na horo uthamaki no riria Ngai ni oe riria muthamaki akaigua horo uyu ni akamenya niwe uraririria riu ni riria ndaiguire horo uyu rita ria mbere uguo ndamenye Ngai ni ndirariririo koguo na ngiuka guthie njera ndikuhariririo ndiraharirio thamaki na ni njukaga gubuata ngona ni guhoro wabangitwo tondu ona utongoria uyu twinaguo hena andu mari thiini wa njera very close to me na ni mathuthuragia nikio ngina mutongoria wa bururi ukiri akira andu ni the chosen one tondu menyete the chosen one no ona gutacagũranĩtwo tondu merirwo 2022 matikana cagũra ni ithurano ni ciathira Kenya no merirwo ni prophetess uria warehire the Ark of the Covenant akimera kwina uthamaki Ngai arahanda guku na mutikaneke ithurano muikare hamwe na ngina uthamaki ugoka 2025 no ru tona uguo ri onire ni Kikuyu versus Kalenjin wa akionania Gikuyu marenda kumupindua ndakanathane miaka yake 10 koguo ni kiwonire deputy matigana na president to president riria no ndoni matiganire 2017 niguo Ark of the Covenant arehirwo Kenya ni prophetess ucio kuma Jerusalem na ni menyeka tondu andu aingi makoretwo makimetha ri koguo ni Kenya ni the replica ni ekire Kenya kiri ndehe guku ni yakirehirwo na andu othe ngina uhuru na ma father na ma priest othe magiuka makigatha ni ona ni gwenda uthio rora nyamu yo Citizen TV umeattach na video no nigetha andu mone matikone tari maundu ma kuigirirwo ta gutari uthamaki uroka mundu urakura gutiri uthamaki wa thayu ucio ni managie namo mundu urakura gutiri muthamaki uroka ucio ni managie ni andu aria meragwo magoka kuhitithia kuhitithia andu ati gutiri uthamaki uroka no uthamaki wikuo koguo the replica no yare uhuru ni erirwo kwina muthamaki uroka na 2025 niguo uthamaki ukehanda ithe ruto ndakiri deputy akiona ego sabotage uhoro uyu oke uge niwe nona na riu electwo na nona ingirithirie na force ndio nile ona niguo kuonekanire thi yothe no ndiwe makanitha ni mamu supportagi tondu nao ni methaga ni uyu no ri makanitha to methiini wa system uri matinginengerwo thamaki uyu uthamaki uranengerwo mundu utari thiini wa system to ni hatire kindu kio mahete thiini wa system ni matifundithitie theology
matifundithĩtie ũrĩa ngũmenya Ngai niĩ ndĩbundithĩtie na Ngai we mwene akahe inspiration thĩinĩ wakwa. Ngai ũcio wanjĩkĩrire atĩ niĩ ndĩ Black Moses na ndĩ Elijah rĩ kuma ndĩ kamwana kanini rĩ na rĩu thaa ici in this time I'm the fulfillment of Yeshua, the fulfillment of Christ on earth. Tondũ this Sabaoth nyamũ ĩno the replica ĩno yarehirwo ĩtagwo Sabaoth na Sabaoth na rĩtwa rĩngĩ nĩ Jesus Christ nĩ Yeshua. Na this replica yatwarĩtwo kũu yarutirwo ĩkĩrehwo Kenya nĩ Haile Selassie. Ona rĩu harĩa ĩrakonectĩra tondũ Haile Selassie nĩ warĩ king of kings. Ethiopia mathiĩ gũconquer the World War II after Ethiopia invadwo nĩ amawonire no makĩrega kũmũthikĩrĩria the League of Nations. World War II ĩkĩ-erupt. World War II ya-erupt rĩu nĩ athire exile back in England. Ona athie exile ikarire mĩaka 5. Rĩu mĩaka 5 matũmagĩra that Ark of the Covenant rĩu ĩrĩa ĩ Kenya nĩyo matũmagĩra kũhoya nĩgetha ũthamaki ũcio wa Ngai ũcoke Ethiopia. Tondũ Haile Selassie nĩwe fulfillment of Jah in flesh. Tondũ ona Elijah rĩtwa Elijah rĩmaanishaga my God is Jah. Koguo rĩtwa Jah rĩarĩ kuo na tene mũno. Rĩu Jah ũyũ nĩwe woka in fulfillment in the end times. Oka ikara na inyuĩ mũtinamũmenya amũrũĩrĩra haro nĩgetha mũtikatuĩke extinct. To andũ airũ twathiaga gũkorwo twĩ extinct. Ona thaa ici rĩu nĩguo marenda gwĩka. Mendaga gũtweheria upon the face of the earth. Tũriganĩre gũtikanoĩkaine kana nĩ kwarĩ andũ airũ. Rĩu Haile Selassie ũkĩte kũ-defend ũhoro ũcio. Na no wone nginya mbica ciake nyingĩ mũno akinyĩte bombu ona ndĩraripũka. Agakorwo haro-inĩ na nĩwe wĩna ũrĩa King David mathiaga haro-inĩ nĩguo athiaga onake. Na ikarire thikũ 2 ategũkoma agĩtũmĩra machine gun kũhũra the Italians during the invasion. Rĩu rĩ nĩ wathiĩ nĩ wamũrwo nĩ waitĩrĩrio maguta. Aya waitĩrĩrio maguta kuma hau rĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhustle mũtũrĩre waku wa kawaida kana agũitĩrĩria maguta megũkwĩra wĩke atĩa kana kwamba wĩikare o kũrĩa ta Daudi aitĩrĩrio maguta ambire oro gũikara kũrĩa gĩthaka. Rĩu niĩ ndathire na mawĩra makwa ma kawaida ona ũguo ndutagwo ma kũgiĩka ona marũnyitia ndikoragwo na mwa just a normal man. But rĩu kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩkĩo Ngai aratũma na kiumbũrwo tondũ nĩkĩo gĩgũteithia andũ othe nĩgetha andũ mamũmenye rĩu we nũ. Rĩrĩ rĩo rita rĩa gatatũ wĩiguaga Jesũ nĩ akeyumĩria. Na rĩu rĩa kerĩ already rĩa mbere nĩ okire agĩciarwo no ũrĩa Jesũ ũrĩa andũ mabundithagio tiwe. Tondũ Jesũ arĩ na tabani ta ĩno ndĩ nayo. Jesũ ũrĩa wa ma ũrĩa rĩu Jesũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrwo nĩyo haga tabani. To wĩ mũthĩnjĩri Ngai ũcagũrĩtwo wĩ priest, high priest no nginya wĩikare o njikarĩte. No nginya ũkorwo na tabani. No nginya ũkorwo na tabani na njuĩrĩ yaku ndĩkanenjwo. For 33 years Jesũ ndenjirwo. Toguo takĩnjĩre njuĩrĩ yaiganaga atĩa. Na yarĩ dreadlocks tondũ number 6 ibuku rĩa Numbers nĩ kwenda tũrĩthome tũthome ibuku rĩa Numbers. Jesũ ũrĩa andũ mabundithagio tiwe. Jesũ arĩ na dreadlocks nĩ ekĩraga turban na nĩ ekĩraga kĩrũmbu kĩa ta iria cia kĩrĩa cia ma priest. Ĩyo nĩguo wonaga Rastafari nĩguo maikaraga. Tondũ rĩu Jesũ ũcio rĩ rĩa kerĩ rĩ agĩcoka takinyi rĩa mbere okĩte kwambwo rĩa kerĩ nĩ okĩte takinyi gũtirĩ mũndũ wamũmenya na hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ na haro mũno thĩinĩ wa thĩ tondũ nĩguo kwarĩ na World War II. Jesũ gĩte agacoka rĩa gwakorwo na haro andũ mamwetagĩrĩra itu rĩa kuma igũrũ. Ti itu rĩa kuma igũrũ nĩ itu rĩa haro. Ũthamaki wa Ngai ũyũ ũkandũkaga na itherũ ũkaga na matu ma haro. Rĩu mũkamuonaga itu-inĩ rĩa haro ona thaa ici mũmwetereire itu-inĩ rĩa haro which is the Gen Z which is happening now. Uprising rĩu yake rĩu nĩ igua reyumĩria na nĩkĩo rĩu ndakinya gũkũ. Koguo I'm here to prove the sorry for that. I'm here now to prove the image of who is Yeshua, who is the real Jesus Christ. Tũtekũrigana tũthome ibuku rĩa Numbers. Nĩũkinyĩte ho? Rĩu rita rĩrĩ Ngai arenda twĩke contest nĩgetha mapasta ma maũndũ ma mabundithagia rĩ mothe mehere thĩinĩ wa thĩ. Rĩu tũmenye rĩu Ngai ũrĩa tũgũbuata ithuothe na maũndũ ma mothe ma prophesy nĩ Marcus Garvey ndĩrakwĩra nĩ prophet. Nĩaugĩte hĩndĩ ĩgakinya ithuothe if we believe in divine injunction it will come at a time there will be a turning point of every race
they will go back to their vine and fig tree. Unaona? Ni magacokerera culture ciao na maundu mao. Na riu uko ni turacokerera maundu mao tutogirwo kuona one God, one aim, one destiny. Tondu kwaga gukorwo na ngai umwe ni watumire tutwarwo slavery. Na kwa gukorwo tu united. To kwari na ngai cia hoyagwo thiini wa Africa star njega. Nikio ngai atwehereirie kiria kiu. Number 6 go hoka ni ukinyite hoi. Ira tuguthoma twanjiririe 1. Okay. Turore. Ya twanjiririe 1. Nĩguo tuthomera kana thoma tu yako. Okay. And the Lord spake unto Moses, saying, speak unto the children of Israel. Sasa ni mimi hiyo time nikiongea. That's the power of reincarnation now. Speak unto the children of Israel and say unto them, when either man or woman shall separate themselves to vow a vow of a Nazarite, the black Nazarite. Jesus was a black Nazarite. To separate themselves unto the Lord, because Yahshua alijiseparate himself for the Lord. That's why he was a black Nazarite. He shall separate himself from wine and strong drink, and shall drink no vinegar of wine or vinegar of strong drink. Neither shall he drink any liquor of grapes, nor eat moist grapes or dried. All the days of his separation shall he eat nothing that is made of vine tree, from the kernels even to the husk. All the days of the vow of his separation, there shall no razor come upon his head, until the days be fulfilled in the which he separated himself unto the Lord. He shall be holy, and shall let the locks of the hair of his head grow. Eroga nginya ndemenyithanirie. Eni. Ndemenyithanirie. Ya. Koguo okire gikara na ithuĩ. Okaikara na ithuĩ rĩ. Na riu ino ri haha ndari araciarwo thiini wa ni aciarwo. Riu we aciarwo ri uyu ni watho wa Musa. Na ithe ndokite kuhingia watho wa Musa. Eni akoka kuhingia watho wa Musa no nginya afuetereria athani riu. Eni aikwa aciarirwo Nazareth. Ithe ndaciarirwo Nazareth. Koguo ari mu Nazarite. Nazarite ni mundu uciarirwo Nazareth. Koguo ari mu Nazarite, koguo no nginya angiafuatire watho ucio hene twaru wa Nazareth. No nginya angikaririo ndiraikara. No ibuku ria Leviticus bado ni riarĩtie uria wagirwo kwa wina tabani bio ra high priest. Okay. Koguo Jesu ria mbere okite hana uri uhana. Makimumena riu ni maundu ma riu ndiraria. No na riu maundu ma riu njukite ku crash the system. System ĩyo ya muragire ya the Roman Empire. Riu system ĩyo njukite ku crash. Toru ndoka ku inherit a throne which is already established as the King of Kings and the Lord of Lords, conquering lion from the tribe of Judah. Koguo ndoka kuoya gite kiria kionene, crash the systems. Iria ciuragire Jesu ria mbere na ria keri magituma mutikamumenye Haile Selassie. Koguo kiuria giakwa haha ni atiriri, thaa ici riu uguo njikarite nawe haha ri tukoretwo tukeriugerora thiini wa platform yakwa ri ni kuri na andu ingi muno makoretwo makeri uhoro wa uthamaki wa thayo na muthamaki wa thayo. Koguo thaa ici ndiraria na muthamaki wa thayo uria we ya riu thaa ici uraria na muthamaki wa thayo uria wetereiru to ni aramenya kiria uka ku respond to gikiritwo thiini wake kuma mwana. Na ungithoma mandiko ri he handu Ibrahimu mandiko maugaga Ibrahimu agicemania na Melkisedeki uria wari muthamaki wa thayo. Na kuratuika ndari kiambiriria ndari kirikiro na ndari na kwao na ndari na andu ao. No we wina andu anyu wina kwanyu wina kiambiriria ni tuge riu haha ni kiambiriria twambe tutigane na kirikiro. Riu hau ri riu hau hakiambiriria na kirikiriro ri already I'm inheriting something which has already been there. Tiate kuga riu nini ati ni gukoragwo na transitions tofauti. I'm inheriting which has been there. Ni gukoretwo na Melchizedek riu ndira inherit his order. To thiini wa Rastafari society hena mundu witagwo na but Prince Edward. Niwe warehire order eno ya Bobo Shangi na maundu mothe. So that man we believe is the Melchizedek, the priest Melchizedek ule wale kugira time ya Abraham. Na Melchizedek ucio ni warehire order eno riu ndina.
Melchizedek ni Melchizedek rĩu mũndũ ũcio nowe warĩ kuo nginya time ya Ibrahim nĩ waheirwo 10 of his offering. Abraham akiuma haro rĩrĩa atũnganire nake nĩ waheirwo 30. Rĩu koguo ũcio rĩ nĩwe rĩu ndoka rĩu kũrehe order yake. Na rĩu gĩtĩ gĩkĩ ndĩroka gũikarĩra nĩ gĩtĩ kĩrangĩrĩtwo nĩ araika erĩ. Thĩinĩ wa Rastafari society araika maumĩraga thĩinĩ wa andũ. Koguo rĩu mũkui mondo na makara wake nĩ araika mena rũhiũ rwa judgment in the spiritual realm. Manyitĩrĩire gĩtĩ kĩa ũnene. Rĩu nĩkĩo gĩkĩ ndĩroka kũnengerwo. Inherit rĩu realm ĩrĩa yarĩ na Melchizedek rĩu njũke ndĩmĩ-inherit. Ĩkorwo ĩ nurtured from a small age. It grow to the old age. Yonekane nĩ andũ othe rĩu ũrĩa andũ magĩrĩirwo gũikara. Koguo in the last days Melchizedek ũyũ rĩ as a priest okaga gũcokia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa mwene na ũthiũ wake ũrĩa mwene plus rĩu oke onanie rĩu order ĩrĩa twagĩrĩirwo gũikara rĩu as high priests of the Melchizedek order. Koguo Melchizedek kuonania atũraga athiaga rĩu order yake rĩu nĩyo ndĩroka rĩu kũ-inherit rĩu ndute wĩra nayo. Akoragwo kuo no tũtimũmenyaga. Rĩu ũcio Edward ndakwĩra gũtirĩ mũndũ ũngiuga aciarirwo nũ na gũtirĩ mũndũ ũngiuga kũrĩa athire. Ona Haile Selassie nĩmekĩte nginya research kuona kũrĩa athire no nĩ mamwagire. In fact andũ arĩa mamũhete home arrest nĩ kwĩita meitire tondũ the Italy government mamũria kũrĩa Haile Selassie arĩ matiahotire kuuga. Na nĩ metĩkĩte kũthi na nĩ meretwo nĩkĩ. Koguo no kwĩita meitire. Nake ũcio Edward bado aingĩrire kambi ya jeshi othe makiuma makĩmũtigĩra ũthamaki. Koguo nĩ ũndũ mystical, nĩ ũndũ very mystical. Na magĩthiĩ ona kũmũ bring down makĩremwo. Gũtirĩ mũndũ ahotire kũ bring down Prince Edward. Koguo I'm just coming to inherit that, being nurtured from a smaller age. Ndũkanahenio nĩ atĩ Ngai ithe Elijah ndathire na ithe ndiye fulfillment yake. Mwĩrĩ ũcio wathire rĩ Ngai no ũgĩe ũciarwo nĩ mũndũ rĩngĩ. Because nothing new there's nothing new in this world. So cingĩraga thĩinĩ wa andũ. Na maita maingĩ Ngai ekĩonanagia maita matatũ. Rora nginya hĩndĩ ya Abednego na ũrĩa Shadraka, Meshach, Abednego. Marĩ aigana maingĩra harĩa akiumĩra ũngĩ. Koguo ĩkoragwo ũguo most of the time Ngai ekĩonanagia yumĩragia into three forms. He mwarimũ ũrokĩte haha ũkoretwo akĩaria ũhoro wa ũthamaki wa thayũ na arauga nĩgetha ũhoro wa ũthamaki wa thayũ ũkinyanĩre rĩ kĩrĩa tũrabatara nĩ mũthamaki wa thayũ. Haya no ũrĩa ũrauga nĩwe we na mũthamaki ũcio oka rĩ nĩgetha atwĩre ũrĩa tũbatiĩ gwĩka nĩgetha thayũ ũcio tũwĩgwatĩre. Rĩu hau nĩho ndĩrenda rĩu twambĩrĩrie ũrĩa tũngĩka tondũ rĩu Gatho TV ũmenye twĩna mũthamaki wa thayũ in the house. Akorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ hatũkwambĩrĩria tondũ nĩwona ũrĩa gũkĩhana ti kwega gũtirĩ thayũ gũtirĩ gwa kũũrĩra na nĩ tũrabatara thayũ na nĩ gũkwaga rĩu ona gũtiagĩte tondũ icio no tuge nĩ njogi no tuge rĩu ũrĩa kũhana rĩu ici nĩ njogi gũtirĩ kũrakinyĩrĩra rĩu harĩa ho rĩu tondũ no nginya kũgĩe na overtime. Ũthamaki no nginya ũharagane kĩu gĩtĩ gĩgũtigwo kĩ-empty. I know tondũ niĩ ndũmĩtwo nĩ Ngai na kĩrĩa ndĩraria ti atĩ ndĩraria out of my own consent kana ũrĩa ndĩreĩra nĩ Ngai ũrĩa njĩrĩte na nĩ anjĩrĩte ũrĩa aranengera ũthamaki tondũ nĩ aranengera ti atĩ ndaranengera. Koguo ekũingĩra thĩinĩ wa spirit cia andũ na ũhoro ũcio no ekũũhingia na andũ. Tondũ ũrĩa ndamwarĩria ahingagia na mĩoyo ya andũ na no nginya ekũhingia. Koguo ũrĩa andũ megwĩka nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndaheanĩte date ndendaga tũthiĩ contest ĩyo ya Elijah. Twĩte mapastor othe Kenya na ciama cia tribes yothe tũcokanĩrĩre mũno ingĩenda ahunjia na andũ acio abundithania a watho na kĩ tũcokanĩrĩre rĩu tũthiĩ okorwo nĩ kĩrĩma-inĩ Mount Kenya kũrĩa altar-inĩ ya mũkui mondo. Tondũ mũkui mondo task ĩyo mahetwo already nĩ mafulfillĩte nĩkĩo makwĩrĩte magongona mothe nĩ marĩkia by April tondũ already nĩ monete mũthamaki nĩ athiĩte kũrĩ o na matingĩanointire mũthamaki atakinyĩte. Koguo by June gũkorwo ũthamaki ũtehandĩte ti kuga ndũrehanda ũrĩa mũkui mondo augĩte
Hau niho harambĩrĩirie rĩu kwĩhanda. Already nĩ wĩhandĩte, that is nĩ wambĩrĩirie kwĩhanda, nĩkĩrona mũcukacuko. Rĩu nĩgetha andũ maingĩre thĩinĩ wa ũthamaki rĩ, marabatara rĩu okorwo nĩguo ndĩramera tũikare natural life. Nona andũ meyeheranie na indo ta nyama, maria, nona indo ta icio na junk foods. Andũ meyeheranie rĩu makorwo me mature in spirit. After that, rĩu twĩtie, not even after that, as we are already proceeding with that, contest ino ndaheanĩte 27th of last month rĩ, 28th to nĩguo yarĩ the last Saturday rĩ, twagĩrĩirwo tũthiĩ twĩke contest ĩyo rĩ. Rĩu contest ĩyo nĩyo ingĩenda rĩu channel ĩno ĩhunjie. Na arĩa angĩ othe maragia ũhoro wa ũthamaki wa thayũ, we nĩwe mwanzilishi wa mambĩrĩria. Ũthamaki nĩ wakinyĩra andũ. Rĩu andũ othe makinyĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa tũgũcemania ithuothe, ahunjia othe na andũ othe. Twĩke contest nĩgetha rĩu tũikare thĩ rĩu twanjie gũtatua mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ. Tondũ rĩu tweka contest mũthamaki nĩ agakorwo amenyekete mũno. Tondũ ũrĩa ũgakorwo wĩkithĩtie contest nĩwe mũthamaki. Na nĩwe ũkanengerwo ũtongoria wa bũrũri. Koguo nĩgetha bũrũri ũhore no nginya twĩke ũguo. Twaga gwĩka ũguo, judgment ya Ngai nĩ ndekererie. Ũngĩthiĩ TikTok-inĩ yakwa nĩ ndĩrakwĩraga maũndũ ma mbegũ iria ciothe ciaiyirwo Africa rĩ. He hĩndĩ ikabuthĩra na kũu thĩ na icoke gũkũ Africa, cianjie kumĩra gũkũ Africa rĩngĩ. Thaa ici nĩ ũrona kwĩna floods all over the world. Rĩu indo ciao nĩ gũbutha irabutha. Na nĩ igũbutha, itirĩ irabutha. Maguta marĩa mothe maiyaga gũkũ Africa na minerals iria maiyaga, ciothe igũcoka iria-inĩ na ikanjia gũcoka gũkũ Africa. Rĩu koguo nĩ ũndũ very spiritual, ti atĩ nĩ ũndũ wa wana. Ũrenda aria na Ngai kana ũrĩa twaria nake. Ni Ngai nĩ okaga thĩinĩ wakwa ũguo, tũkarĩa rĩu ũguo tũraria nawe. Tũkorania rĩu ciũria ngakorwo ndũmũria ciũria. Ina hawa rauga heko niki. Ihathi no. Rĩu ũguo nĩguo ngoragwo gĩ-converse nake. Rĩu maũndũ maya nĩ akorwo akĩnjĩra day in day out. Ũguo nĩguo kũrathiĩ. Njũria atĩrĩrĩ, nĩwoka nĩuga tũtigane na iria na tũtigane na nyama. Na icio nĩ part cia maũndũ marĩa makoragwo magĩtũrehera income thĩinĩ wa mũtũrĩre. That means rĩu nĩ kũrĩ na ũthĩni. Ũcio ndĩrona ta kũrĩ na roho wa ũthĩni ũgũkorwo ũgĩtũikĩria. Gũkorwo na roho ũthĩni ngũkorwo ngĩmũikĩria. Niĩ ndĩrenda mũkorwo mwĩ mature. Kwĩyeherania na iria rĩ, na kwĩyeherania na nyama rĩ, kwĩna indo nyingĩ mũno mũta-exploit in this world. Nĩ kwĩna habit ĩtagwo hibiscus. Nĩ kwĩna indo citagwo ta lemongrass. All those things nĩ indo itarĩ available to the common man. Indo icio Ngai arenda ikinyire the common man. Matige gũthiaga thibitarĩ nĩ mĩrimũ ya cancer, high blood pressure, ũguo nĩguo ũhoro wa mbere kwamba gũ-solve the solution ya mĩrimũ ĩrĩa ĩra-affect andũ. Na the brain development ya ciana citũ kana ithuĩ rĩu arĩa twĩ kana arĩa akũrũ. Nĩgetha rĩu ithuĩ tũkorwo in one mind, nĩ tũra-operate in one mind, nĩ tũramenya nĩkĩĩ tũreka. Koguo twĩyeheranie ithuĩ tũgũkorwo twĩ agima thĩinĩ wa kĩroho. Tondũ na Bible nĩ yugaga mũndũ ũrĩa ũrarĩa nyama na ũrĩa ũranyua iria ti mũkinyanĩru thĩinĩ wa kĩroho. No menya ĩkĩaria ũhoro wa iria na nyama, ndĩraria ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ tũrĩ, ĩraria ũhoro wa injiri ya kĩroho. Ĩraria ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ tũrĩ. Ĩraria ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ tũrĩ tondũ nĩ Deuteronomy kana Leviticus rĩkoragwo rĩrĩa gũtĩtĩrithia maathani. Nĩ Deuteronomy nĩma? Gũtĩtĩrithia maathani gũkuuga ũhoro ũcio. Nĩ nyama literally nyama. Ngai nĩaruta ciana cia Isiraeli Misiri, kũrĩa marĩaga marenge na whatever. Haya amerĩra bũrũri wĩ iria, wĩna nyama na iria nĩguo. Ngai ũyũ agĩcoka oke atĩa na ithuĩ rĩu twĩtĩkia atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ Isiraeli arĩa Ngai a thaa ici arĩa Ngai ararĩria. Agĩcoka atweheranie atĩa na indo iria, na nĩwe mũtwathi onokorwo ũkĩrĩ iria thĩinĩ wa maathani make agirĩtie kũrĩo. Thĩinĩ wa iria na nyama rĩ, nĩ kũringanaga bado context ya rũgano rũrĩa ũraheana atĩ nĩ one time no ũkĩheana example. Atĩ nĩ one time no ũheane ĩta spiritual example kana ĩta physical example. No harĩa haratĩtĩrithio ndũkarĩe nyama nĩ physical example. No rĩu araheana rĩrĩ ũhoro wa maica marĩa tũgĩikaraga ta matwana tũrarĩa nyama na kĩ, magakorwo maica ma gĩkeno. Nĩkĩo ratwĩrĩra bũrũri ũcio. Na bado the spiritual meat and the spiritual milk ĩrĩa andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩra rĩ, tio marahũthĩra. Koguo bado in the physical context ĩyo tio nyama ĩrĩa Ngai aribaraga tu.
Tondũ ũngĩthiĩ Genesis 1:29 tathoma hau. Ni Ngai nĩegũkuonia nĩ herbs iria ciothe ombĩire mũndũ amũmbĩire ci nyama. He has created herb for meat for man. Koguo nyama ĩyo andũ maragĩrĩria rĩ nĩ mũmera ũyũ tũkwaragĩrĩria. Watũmĩte njogu. Rĩu nĩkĩo njũkĩte kũprove. Hiyo nĩyo nyama ya kĩroho ya Ngai aragĩrĩria. Okay. Koguo rĩu andũ kĩmera matigithũkane rĩ. Nĩ mũrarera ng'ombe na mũreka atĩa maũndũ mau mothe. Ndĩrĩkoragwo is a day to day basics. Tondũ ona Ngai akũhe dominion over all the animals. Ndakũheire atĩ ũkorwo wĩ enslaved atĩ ũrĩa rĩu atĩ wokĩra nĩ kũmĩtuĩra kũmĩka atĩa. Namenya ntere indo nĩ kũrekio ciarekagia igathikara igacoka. Ndũbatarĩte gũkorwo wĩ mũtumwa wa indo mũtumwa nyamũ ĩyo atĩ wokĩra ũratinda. Reke twĩcirie maũndũ mangĩ. Twambe tũige maũndũ mau kando. Twĩcirie ona gĩthomo kĩrĩa tũrahe andũ aitũ tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩambere gũcenjia. Mathomo marĩa ciana citũ iraheo. Mĩrĩre itũ. Also means of kuingĩria mbeca nĩ igũcenjia. Tondũ rĩ the moment twagĩa na researches cia ngina food processing rĩ nĩ kũrĩkoragwo na iria rĩa rĩu ta mũmera ũcio ndĩrakwĩra. Nĩ kũrĩkoragwo na mĩtu mĩingĩ ya indo nyingĩ ta mĩanga na kĩna materere. Nĩ kũrĩkoragwo na supplements nyingĩ cia proteins cia cereals nyingĩ ũtarĩbatara gũkorwo ũkĩrĩa nyama na iria. Cereals nyingĩ mũno ngina ingĩ ũtoĩ nĩ iteithagia mũndũ na proteins na kĩĩ kĩrĩa ũretha he nyama kana minerals iria ũretha he nyama cigũkorwo igĩ supplementwo rĩu na rĩu natural life rĩu twenda tũigĩre. Tondũ indo ngina ta product cia gwĩthamba indo ta ngina product cia gwĩkinya nĩ igũcenjia na irĩ producer rĩu nĩ thirikari na nĩ kwĩna ũrĩa irĩ producer wo. Tondũ indo nyingĩ nĩ ithũkagio nĩgetha gũtũma mwĩrĩ waku wikare at ignorance na mind yaku ndĩkoe information ũrĩa yagĩrĩirwo kwekĩra from nature. Nĩkĩo wonaga makĩrĩa product ici ũkorwo kũmĩra product ĩno. Ta wĩyũrie ko Ngai nĩ endaga gũkorwo na product icio aregete kũrehe product icio nĩkĩ handũ ha kũrehe indo ici natural. Angĩakirĩtire product icio atigane na indo iria natural. No rĩu mũndũ nĩgetha ahenio rĩ nĩgetha maica make moke mathiĩte na mbere gũthiĩ thĩ rĩu ũkore nginya mũraikara mĩaka 40 50 mũgakua rĩ nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere akonkire mũndũ mũirũ. Kwamba gũkũrehera a natural life. Unaona? Akũrehera natural life span yaku nĩ yathiĩ thĩ ya maica. Ũrĩa ũra connect na Ngai waku nĩ wamba woru biũ nĩ wamba wateo biũ rĩu nginya hatirĩ ũndũ ũreciria wa Ngai waku. Tondũ maũndũ marĩa mothe andũ mekaga thaa ici no ngwĩre maũndũ mothe nĩ brainwashed. Most of the things andũ mareka thaa ici nĩ brainwashment thĩinĩ wa andũ. Tuge atĩrĩrĩ tũraria haha ũhoro wa ũthamaki wa thayũ na ũhoro wa ũthamaki wa thayũ nĩ thayũ indeed. Hatarĩ kũruta kana kuongerera na harĩa nĩ ngũririe atĩrĩrĩ Gen Z makiumĩra kwandamana nĩ umĩraga Wanjĩra nĩ umĩraga na ũrauga we nĩwe Ngai arahũthĩra ũtuĩke ũkorwo wĩ mũthamaki kana nĩwe Ngai athurĩte wĩ mũthamaki wa thayũ. How comes umĩre mũthiĩ mũnyitane na Gen Z na nĩ tũrona ciana citũ ciroragwo na ũthũkangia mũingĩ ũgoka o rĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩmakania kũrũrũngana nĩgetha thayũ ũrĩa ũkorwo ũkĩonekana. Thayũ nĩgetha onekane rĩ no nginya Gen Z mangĩraumĩrire nĩgetha marehe this into conversation. Ndikanu wanyita. Nĩgetha rĩu tũgĩetha solution rĩ tondũ maraumĩrire ona matiraumĩrire atĩ tondũ ndĩramerire maumĩre. Maraumĩrire tondũ nĩ Ngai ũhinyĩte thirikari ĩkaremwo gũteithia andũ ũrĩa marenda the majority. Andũ acio makahinywo mũtũrĩre wao ũgakorwo very miserable makona rĩu no maumĩrire. Rĩu niĩ rĩ nina nĩ gũka kũrehe solution ya kumĩra gũkũ. Tondũ government ĩrenda kũ silence ũhoro wa kumĩra rĩ nĩgetha mahote kũhinyĩrĩria wananchi rĩ. Na niĩ no nginya insist ũhoro wa kumĩra nĩgetha marehe na andũ othe ona to Gen Z tondũ nĩ andũ aingĩ nginya andũ akũrũ maumagĩra. Thaa ici nginya andũ akũrũ nĩ matonio makiumĩra. Koguo nĩ andũ mahinyĩtwo nĩ thirikari na nĩ Ngai ũhithĩte wathani wake. Ndaraũhe ona ũ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ikinyu ti earthly kingdoms cibatiĩ gwathana. Nĩ heavenly kingdom yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ set up rĩu. Already nĩ ahingũrĩte rĩu kĩrĩa rĩu podium ĩyo na akanina ũhoro wa democracy na kĩ rĩu ararehe ũthamaki. Rĩu nĩkĩo na Gen Z makiumĩra
tondu ona atongoria ni mekwaga riu ngina uria mangimateithia kumira kwa Gen Z gutegirwo gu criminalizewo tondu maraumira gutetera haki ciao na magiriirwo ona tondu nani riu ndita mundu tani uguo Gen Z ri ni ngoretwo ngiaria muno na ndiraigua ngina thirikari ngina atongoria thirikari makiria address indirectly ni undu wa maundu maria ngoretwo ngimera no matirenda kurehe this into open tondu matirenda the first thing kunina makanitha na matirenda kunina uhoro wa government riu themo marageria kurira uhoro wa Ngai nikio marakorwo ni maundu maya na ndakwira riu ino na ni njogi riu gutire maundu manene monekete tondu nigetha utongoria Ngai aweheria oko mutikwenda weherio na thayo kweheria na haro ndurona we ukiyumiria tari uguo ri na gukorwo kiuga we uri ndurona muturire waku tongikorwo wi hatikaini kuoneka torenda kuoya giti kia muthamaki uria wikuo ndiramenya no irehe thina uguo no Ngai ekurehe uthamaki wake no munene gukira Ngai gutiri mundu munene gukira Ngai thiini wa thi ino koguo ko Ngai acagura ndungata imwe ni heriti ri ona koguo cio gutiri ona muthamaki ungimwatha riu nikio ndirageria kumera atiriri more conversation ino twarie tuiguithanie tondu the moment Gen Z meguthi na mbere na kumera andu kumera mekurehe mo mayhem na mo chaos na andu mathie na marehe hathara nyingi muno tondu thiini wa Gen Z amako magithukia indo ni officials ma thirikari makoragwo magitumira youth guthie guthukia indo cia andu aria angi nigetha riu maandamano monekane ni mararehe maafa manene muno andu matige kurehe maandamano no chanzo cha maandamano ndio tunafaa tujiulize chanzo cha maandamano ni nini. Hii si serikali ya kwanza kuandamaniwa. Na vile president akiwa ni agikuo marenda kumweheria gitini. No ti horo na agikuyu ni system icio irathia. Na ko ndathire gusabotage uria meritwo mena Uhuru guthie kwenda gutuika president na githurire ko ni etekirire maikare na Uhuru deputy ngina 2025 ri maundu maya ndangirona tari threat kuri we ona tondu arona tari threat tondu arageri gusabotage uhoro wa Ngai akahenia andu niwe na tiwe nikio ni mahitia ma mbere ambire gwikira andu agisagurwo 2022 ikirona kwina thina ho akageria kurehe githurano na gutiagirwo gukorwo nakio makiuga ni gikugia na githagirwo gukorwo kuna ni Ngai ugite kwa ino guke muthamaki okio 2025 koguo ni maundu maingi akararitie Ngai nikio Ngai atangimunengera uthamaki ndakamunengera uthamaki tene thirikari yake gukorwo hana uguo no ri ungi uguka bado uguo no uguo deputy na magatigana no uguo deputy waikira deputy magatigana na kiria ni the colonial system irageri gutumira deputy na munene uria waikira the colonial masters makamukamand no nginya ure deputy na no nginya makome two different communities two prominent communities nigetha uyo ingirari atani against uyo ri matigithukana deputy no uyo ri makaji kuurithania community igiri ina ya hurwo community ri kageria gucokia hope through ati mutongoria wa elections no ni guthirite wa elections nikio na mathina maya na the moment ru megukorwo ngina drone ya IBC ni marapicirwo na ki anene ya IBC megukorwo magitwara bururi thiini wa marima ru kina marikari kuthini tondu matikuhota kurehe solution ile Ngai arendereho in this time no ni mekwenda gwathana riu andu megukorwo na thina umwe mwingi uthamaki urari uhoro waguo ri ubatie guikare thi na muthamaki uria wikuo nigetha umwire kiria gi thiini waku nigetha agwitikirie guikarira giti giake the whole government tondu na ndimerite matigacoke guthii wira tondu ni Ngai wanjirire ndimere uguo ndambaite ngamahe thikũ ithatũ igĩrĩ cia gũthiĩ wĩra ndamaheire Monday na Wednesday icio nĩcio Ngai thikũ iria Ngai amahete andũ othe a thirikari kuma president nginya ũrĩa wĩ thĩ biũ kana kuma ũrĩa wĩ thĩ biũ nginya ũrĩa wĩ igũrũ biũ ndamerĩte matigacoke kũrutĩra mũndũ wothe wĩkonainie na thirikari ndagĩrĩirwo gũkorwo thaa ici akĩruta wĩra ona hanini ona taxes matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩcollect ndamahe those 2 days cia kũruta wĩra makĩngararia nona marekire atia civil servant arathi aroraga civil servant mwenzake muthigari arathi aroraga mwalimu
Unaona maundu mara mararehire kuma ni marathi ningĩ maroraga mũndũ o kiria o taũni iyo kwanja rĩu mamuonereirie mũcinga hakuhĩ nake at close range. Unaona andũ angĩ nginya hĩndĩ ya maandamano ma 25 moragirwo mũno na arĩa moragĩtwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya Gen Z. Unaona Gen Z makiumĩra ni ikuũ nyingĩ mũno cionekete na maũndũ mau no nginya ma-addresswo. Andũ nĩ matige kũrehe criminalize ũhoro wa maandamano kana tarĩ overthrowing ĩrekwo ya illegally kana kĩ. Andũ nĩ moke methe solution tondũ president nĩ erĩtwo ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩthurwo. Gũtiagĩrĩirwo gũkorwo na gĩthurano 2022. Koguo na president ũrĩa wĩho thaa ici Ngai nĩ akararĩtie gũtiagĩrĩirwo gũkorwo na president. Na how comes nĩ ahotire gũsupportwo nĩ makanitha? Ahotire gũsupportwo nĩ makanitha tondũ makanitha maiguĩte hena ũthamaki ũroka kũmeheria kũmatunya acirika-rĩ, matingĩenda kũigua mũhothi wao na matiga kũrogota. Tondũ we woya ũthamaki waku nĩ ũrahũra kanitha? Kanitha iria cikuo ciothe thaa ici gũtirĩ kanitha ikwĩraga ũhoro wa Ngai. Ta nyonie ũnjĩre kwĩraga ũhoro wa Ngai. Angĩkorwo matigakwĩra thaa ici kwĩna mũthamaki wa thayũ-rĩ, makorwo makĩaria ũhoro wa Ngai ũrĩkũ? Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Tiwe makorwo makĩaria ũhoro wake. Tondũ korwo nĩ we-rĩ nĩ angĩrĩa mera nĩ ararehe ũthamaki wake gũkũ thĩ. Matindaga magĩtwĩra tũrathiĩ matu-inĩ. Matu-inĩ marĩkũ? Matu-inĩ nĩkũ? Rĩu ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtonekanaga ũkarehwo gũkũ wonekane thĩ. Na nĩguo ũrarehwo thĩ. Wonwo na maitho ma andũ. Tũngĩkorwo thĩinĩ witũ na tũtiwonaga rĩu ũke thĩinĩ wa andũ rĩu onanie through andũ. Koguo nĩkĩo rĩu ũrona. Anga ndĩrathiĩ ngĩtarĩraritũhĩrwo. Ndũkaritũhĩrwo, just feel free kũnjũria kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩenda. Na ciũria iria mekũria-rĩ, okorwo he andũ mekũria ciũria-rĩ, just take them. Ũrĩ wageria gũkorwo ũgĩkinyĩra thirikari kana hihi kanitha nĩgetha mũikare thĩ? Na reke twambe tũke haha ha thirikari. Thirikari nĩ mageretie mũno gũkinyĩrwo nĩ andũ aingĩ. Koguo by now niĩ ona ndibatiĩ gũthiĩ kũmakinyĩra. Tondũ ndoka gwĩtia kĩrĩa marageria kuonania gĩtarĩ kuo na nĩkĩo gĩakwa. Koguo ndibatiĩ gũthiĩ kũma-address atĩ kũgeria kũmakinyĩra. Njagĩrĩirwo tondũ nĩndĩmakinyagĩra. I've tagged State House in my videos, very many videos, na ngatag Uhuru Kenyatta. Tondũ Uhuru Kenyatta na Ruto nĩo maratũma mathĩna maya mothe ya Kenya magerere. Tondũ korwo nĩmathikĩrĩirie Ngai na meke ũrĩa kwagĩrĩire, gũtingĩrĩ na thĩna ũronekana. Mũthamaki angĩũka 2025 anengerwo ũthamaki wega gũtarĩ na bloodshed. No rĩu ũyũ warĩ deputy rĩu nĩwe wagayũkanirie thirikari in the previous government nĩgetha rĩu arehe rĩu waro ũyũ aingĩre ũthamaki-inĩ. Koguo rĩu wona rĩu ngĩaria ũguo-rĩ, nĩ Ngai ũnjĩrĩte na ndikametigĩre, ndĩmere ũguo ndĩramera tondũ nĩguo magĩrĩirwo gwĩka. Na nĩ ekũndũĩra na ndamumbũra mbere ya andũ nake nĩ ekũnyumbũra mbere ya baba. Yacua ndamumbũra mbere ya andũ nĩ ekũnyumbũra mbere ya baba. Na baba ũyũ tũraria ũhoro wake yacua ekũnyumbũra mbere yake-rĩ nĩ Haile Selassie. Koguo the moment Haile Selassie andũma na nĩ anjĩra niĩ nĩ niĩ baba na ndĩrauga gwĩkwo ũũ na ũũ na ũũ, ndiagĩrĩirwo gwĩtigĩra tondũ ena watho wothe wa thĩ. Na mwaki ũcio ndĩrenda tũgathiĩ twĩtie ũcio wa Elijah wagoka gwĩka atĩ the sacrifice and whatever. Ũkaumana kwĩ Haile Selassie. Na kĩrĩa kĩratũma tũge contest nĩ kũgeria gũ-prove Haile Selassie nĩwe Ngai. Koguo niĩ ndĩngeretie kũmakinyĩra through social media na nĩngoretwo ngĩmera na nĩmakoretwo magĩthikĩrĩria tondũ even the things the president has been addressing of late nĩ maũndũ makonanie na ũrĩa ndĩrakorwo ngĩaria. No rĩu confuse the opposition tondũ Wamunyoro nĩageria kũhĩtithia andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, that is the central people, arageria kũmahĩtithia mage kuona solution ĩrĩa magĩrĩire gũbuata. Rĩu president ara confuse atĩ niĩ ndĩ opposition kana ndĩika tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ. Ũguo nĩyo challenge iraingĩra rĩu ndaramenya nĩ ũthamaki wa thayũ kana nĩ politics iroka kũmweheria. No tũngĩikara thĩ rĩu twethe solution-rĩ, nĩtũkũmenya ndiroka kũmweheria atĩ tondũ ndĩ political. Niĩ ndirĩ mũteti. Korwo ndĩ mũteti ũngĩ wanjigua handũ atĩ nĩnjaragia ũhoro wa ũteti kana kĩ. No rĩu ndaumĩra ndĩ ta ndungata ya Ngai ti ũteti ndĩraria. Niĩ ndiaragia ũteti.
no ko ni ngwaria ndiraria uteti ni getha ndiunyarire uthamaki wa Ngai uingire okay nĩ nginya rĩ tũgweterera uthamaki waku urute wĩra uthamaki ũyũ wa Ngai nĩ tũrenda thayũ mũrenda thayũ rĩu nĩ nginya rĩrĩa mũkũnjigua ona mwanjigua after mĩaka ĩrĩ mwanjigua after mwaka ũmwe mũgũtũra rĩu mũgĩĩkaga ũguo nginya rĩrĩa maũndũ magaikara sawa andũ meterere ciao nyingĩ mũno within a very short time na arabu kuma maũndũ magĩrĩre arĩa makoretwo makĩaria ũhoro wa uthamaki wa thayũ rĩ marauga muthamaki wa thayũ oka kwĩna maũndũ maingĩ mũno megũkorwo magĩtinio tondũ wa mbere anjia we gũthamaka ũthamaki-inĩ wake no nginya gĩkuũ kĩambe kĩehere koguo mocarĩ nĩ cikahingwo ũici no nginya wehere koguo njera nĩ cikahingwo mĩrimũ no nginya yehere koguo mathibitarĩ nĩ makahingwo nĩ ũretĩkania na ũguo arĩa marahunjia ũhoro wa ũthamaki wa thayũ marauga niĩ no njĩtĩkanie nao na top up ũhoro ũcio biũ tondũ twambĩrĩrie na ũhoro wa gũkua kana wa thibitarĩ reke twambĩrĩrie na ũhoro wa thibitarĩ tondũ hau nĩ hena ciana citũ nĩ tũracithomithia nĩ kuga atĩ nginya gĩthomo nĩ kĩrathira aca gĩtigũthira ndagĩtarĩ aya nĩ megũkorwo makĩ-engage in a very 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 vital task ya gũkorwo magĩka atĩ magĩka research cia ndawa herbal medicine na kũmenya ũrĩa cingĩ-produce ona in large quantity na i-preserve in a natural form ĩrĩa itegũthũkia wagĩrĩru wacio koguo no ta ũrĩa ũngĩtwara mwana thukuru ndũmwanjagĩrĩria class 8 ũkamũcokia na thutha 7 wanjagĩrĩria natharĩ mathiĩ 1 2 koguo nĩ maũndũ megũ-take process after I assume the seed tondũ rĩu nona nginya okorwo nĩ herbs tũkahanda cigakora with a certain period of time nĩgetha rĩu twanjĩrĩrie gwĩka research tũrege okorwo nĩ research institutions andũ meke research thĩinĩ wa kũu research nĩ tũkũgĩa na ma IT people nĩ tũkũgĩa na accountants nĩ tũkũgĩa na marketing people ona nĩ gũkũgĩa na andũ a kũ-mitigate disaster nĩ gũkũgĩa na mawĩra maingĩ mũno mekũhingũka na from there rĩu nĩguo andũ mekũmenya rĩu ndawa iria magĩgũkorwo magĩtũmĩra nĩ okorwo nĩ cia herbal ũgakorwo thithia kũrĩa ndarĩ na mũrimũ wa ulcers na ndwahonaga ona ndathiĩ thibitarĩ ona ndaheyo ndawa nĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ niĩ ndambindirwo ndũmĩre herbal medicine ndatũmĩrire mababaĩ methĩ nĩmo mahonirie ulcers matarĩ meru ndamoaga wega ũguo ngamakira ta karati ngathiĩ ngatherũkia maĩ mau nganyua ngacoka ngakaranga wega omo ngarĩa na ngima rĩu tondũ marĩ digestive enzymes ulcers ciũkaga nĩ ũndũ wa indigestion rĩu yathire ĩgĩ-clear my system to indigestion either yũkaga either whether you are stressed kana nĩ ũrarĩa indo itarĩ natural rĩu niĩ hakwa ngwĩciria nĩ ũndũ wa stress na gũkorwo ndarĩ artificial life tondũ maũndũ mothe ndekaga artificial koguo nginya nĩ ta indo ta soda maũndũ mau mothe macio nĩ indo irehagĩra mũndũ mĩrimũ na kũnyihia lifespan yao na mahĩndĩ maku magakũra matarĩ na hinya ũguo na brain development ĩkũraga ĩrĩ ona thĩna rĩu maũndũ mau nĩmo tũkwanjia gũtatua immediately after ũthamaki waingĩra tũgũkorwo rĩu tũgĩtatua our day to day life ĩgũsolve atĩa ĩkorwo ĩ easy ũndũ ithuothe nĩtũrahota kũ-afford na ĩgakorwo tũra-afford the best of the best ti atĩ kĩrĩa kĩega rĩ kana kĩrĩa natural kĩrendio goro no kĩrĩa artificial kĩrendio nginya 20-30 andũ magakorwo me so rich to a point of ũgakorwo nginya na ta thibitarĩ yaku gwaku na ũgakorwo na ndagĩtarĩ waku na ũgakorwo na research ciaku ũreka ona people will be so rich to a point that maũndũ mangĩ ndũgabataraga thirikari ĩgwĩkĩre ũgakorwo ũkĩĩkĩra na ũgakorwo ngaindĩtwo nĩ thirikari ũrĩa ũkũmeka in the best man haya koguo ĩyo nĩ step 1 thibitarĩ itikahingwo ya thibitarĩ na itirahingwo itikahingwo immediately no ithe ndĩuga mũgakorwo mwĩ so rich nginya ũgakorwo na ndagĩtarĩ waku na kĩrĩa gwaku kũu nyũmba before rĩu tũkinyĩte hau rĩ
heno ore tukwamba tumi transition from artificial hospital to herbal hospital. Ona tukirikithanagia artificial na herbal ni kiki twagirwo tuwe ni kiki twagirwo tute. Ona after you hau ri ni mwako ru nyothe ni mwacotwo na iyo message ni yakinyira andu ri mundu agirwo guikara nigetha ndukarware. Koguo rugako kinjika indiwe mwenyewe no kagaidi family yako. Uria magirwo guikara mutekurwara. Step 1. Step 2. Nituke haha gikuo ni gikuringia tondu gutire mundu wendaga gikuo. Nituke haha njera na uici maundu maya nigetha mathire niki ukakorwo ukigika nigetha gukorwo gutire na uici na njera ni cia kihingo na nitugakorwo tugibatara borithi na igakorwo cia wira uriku. Oro wa mbere kiria gituma gukorwo na njera ri ni gukorwo kwina corruption nyingi muno thiini wa magoti. Na andu matwara kesi thikagiririo rehagire guthikiririo. Koguo ni gugakorwo na council of elders igathikagiriria makesi ma andu na ikamatua na uma na wigiriki. Koguo tiri mundu ukuhagwo atari gitumi tondu ringi mwairwo ngina migunda of which thirikari yo yenyewe ni yo ndire yahe andu migunda uria yagirirwo. Kana ko ni rate uria migunda yagirirwo kwa even distributed ndire yeka uguo. Koguo andu mayane gukwangiri matiri na kia kuria ndari gwa gukoma ndari ki. Koguo iyo ni gako task ya mbere gucuba andu magie gwa gukoma magie gwa kurutaga wira daily agie na andu hake ni ariona agie gia kuhanda gia kuria na kina kunywa na everything na akona kawiro ko ni processing areka kana ni production akorwo na kaundu areka day in day out o mundu wothe kana wina kothi kana nduri thirikari yako igugukita into which level you are. Koguo mundu wothe akwe so stable utiri ati to wi profession ati tari na white collar job ati nduri na pia ithuothe wira uria ugakorwo ukiruta ugakorwo wina pia na mawira maingi muno ni magacenjia tondu interest cito ni igucenjia from the current interest of the system to the kingdom of God. Interest ni igacenjia turuge kire ugakorwo ukiruira ni ku inherit ndirame inherit ni cigo kumiti ki ukari indo njega nona indo ciothe njega cia thi okorwo ni nyumba ugakorwo na nyumba njega of which thirikari ni gakorwo yakiire andu ngina nyumba noko ya kiria thirikari ya gwakira ni gakorwo na opportunity wina mugunda o ma thirikari ya gwakira ri wahota gukorwo stable after to establish thirikari ya ko stable ni gakota kwiyakira nyumba iri urenda ni gakekira maundu maria mothe urenda koguo ni gakorwo very easy. Koguo gutiga korwo horo wa andu kuhonjera iyo hizo zote hazitakuwa taru ndu andu matiohetwo to ni athiragia kindu kia mundu ni athire kuruira mugunda ni twacobu horo wa mugunda uri oraia ni kwagaga kuria ni gakunyinde ndatiga kuia ungigithi kuia ni kiwina kiria giothe urenda koguo ni umarama ni gwituma ni kana ni uhingo ngituma uthiukagie tondu kiria giothe urenda gikuo na ni tafiri almost everything will be free. Uhoro wa gikuo no waingira haha uhoro wa gikuo before you transition to that you have to become what I'm telling you to become. Ta celestial body no nginya wambe wiherani na indo ndirakwira wiherani nacio nigetha even the spiritual realm ukorwo wina power imwe great muno ati gutiri mundu ungihota gukushika na ugakorwo uria ndirakwirwo meditate na uria riu ukahota ngina gukorwo wi guided into prayer after taking the sacrament now of the Rastaman. Tondu tugeka research tondu ngina dawa nyingi ikauma hau he that plant ile ikahonia andu ngina cancer, glaucoma, arthritis, asthma, mirimu yothe by the murimu wothe ugiaga andu cancer any murimu wothe ugiaga andu ukahonio through the research ile tugeka ya mimera iyo na other herbs. Koguo nigetha transition to that you have first to do what I tell you. No ga transition to that and no way. Muthamaki wa Thayu kuringana na uria ukoretwo ukihunjia tondu ndi uthikiriirie muno ugakorwo ugiatha thi yothe. It is possible. Kariwe. Very possible. Tondu riu maundu maya ndakwira horo na thirikari guthingitha to Kenya ni thi yothe guthingitha thirikari ciacio ndio ni ngina America makiandamana ni thirikari ciothe guthingitha nigetha cienyenye cikorwo ci riu ngina ni cia scatter una igua let ja arise and all his enemies scatter umekwaje go scatter
thirikari nĩ igũkorwo na mĩcukasuko, thirikari nĩ igũkorwo na mĩcukasuko mĩingĩ mũno to igũkorwo ikĩgwa. Na rĩu system ĩno ndĩroka rĩu kũrehe rĩ, nĩ andũ mambe ma-free Kenya. Kenya ona nĩkuo mwagĩrĩirwo kwamba gũ-free mũno. Tondũ the moment nanyita ũtongoria ũyũ nĩngahota kũingĩra nginya other places. Na ngahota ku-advise people how we should do this and that and that. Na gũtirĩ mũndũ ũkanjũragia kĩũria. Tondũ na ta thaa ici ndĩreka ũguo itegwĩtigĩra gũka nao. Tondũ we tiga gwĩtigĩra ũrĩa ũngĩũraga mwĩrĩ no ndangĩũraga cũĩ. Na ti kuga atĩ nĩmegũkĩnjũraga atĩ tondũ ndauga ndige gwĩtigĩra ũrĩa ũngĩũraga kĩ. Ngai augaga okorwo ũretigĩra ũkũrega kwaria maũndũ make tondũ nĩũretigĩra nĩũkũragwo, gĩkuũ nĩgĩgũgũkora. No ũngĩaga gwĩtigĩra na uge ũrĩa arakwĩra, gĩkuũ agagĩtwara kũnene mũno nawe. Koguo ũguo ndĩraria ngĩmenyaga akwa akĩnjĩra ũguo, warega kwaria ũguo ndĩrakwĩra, we nĩũgũkorwo na thĩna. No rĩu ndaria nĩguo akwa agĩkena. The moment ndaria ndakinyia rĩu message icio ndĩrakinyia, Ngai akoragwo agĩkena. Tondũ akwa akĩmenya rĩu maũndũ make nĩmaraharĩrĩrio. Maũndũ ta protest gũtigakoragwo atĩ ndĩiguire atĩ thirikari ĩno nĩyo tũronera atĩ tondũ atĩ ti ya Mũgĩkũyũ. Never, ona Kenyatta ndakĩgũteithia teithia Gĩkũyũ. Uhuru arateithia Gĩkũyũ na kĩ? Kibaki ateithia Gĩkũyũ na kĩ? Nĩ atĩ ateithirie one community. Ateithagia Kenya na matiamĩteithirie ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmĩteithia. Now I'm here to do that. Tony nĩ njũĩ ũrĩa Kenya ĩngĩikara in a very proper manner. I know how Kenya can live in a proper manner. Na to Kenya tu, all the governments of the world, I know how they can be ruled and live in a proper manner. Na gũtirĩ mũndũ ũkaumĩra gũteta, andũ makaumĩra kumĩra na irio kũrĩra bara, having fun. Ti atĩ maumĩra atĩ kũlalamika, having fun. Andũ maraumĩra gũikara mitaani, having fun. Mũgakorwo mũkĩgatha to have fun kana meditating kana worship. No ti kũgatha atĩ mwathiĩ protest against rulership and what. Gũtigakoragwo tondũ niĩ ndigakorwo ngĩetha atĩ tarĩu toguo atĩ nĩgũka protest nĩ mwarũa. Niĩ ngakorwo ngĩetha nĩkĩ kĩratũmire mũrũe. Kĩu kĩratũmire mũrũe nĩkĩo niĩ ndĩrenda kũmenya. Nĩkĩo ndĩrenda mũtige gũcoka ndĩrenda kũnina gĩtige gũcoka gũtũma mũrũe. Ũguo ndirĩkinyagĩra the resort. Ndirĩkinyagĩra the root of course. Ndirĩkinyagĩra the root. No ũguo nĩguo kũnina crime. Na kũnina maũndũ marĩa mothe moru meka. Tondũ rĩu wakinyĩra harĩa chanzo cha kĩndũ rĩ, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩbinga ũhoro ũcio. Nĩkĩ kĩratũma ũhoro ũyũ wa ũthamaki wa thayũ ũkoneka mũno wĩ Gĩkũyũ-inĩ na ũhoro ũyũ wa ũthamaki wa thayũ ũratuĩka ũgatha thĩ yothe? Kĩrĩa kĩratũma ũkorwo wĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩ rĩrĩ, nĩ tondũ the replica yarehwo rĩ, gwatuĩkire nĩ Mũgĩkũyũ kũnengerwo high priest wa Mũgĩkũyũ. Ona to Mũgĩkũyũ nĩ Levite. Ona Levite arĩa marutagĩra nĩo marĩ priest, nĩo marutagĩra Ngai magongona. Andũ nginya ta Elijah I believe abuataga the laws of a Levite. Andũ aingĩ ma-prophet marĩa wĩiguaga nĩo mathĩnjagĩra Ngai magongona. Na ndũngĩthĩnjĩra Ngai magongona ũtarĩ Levite. Nĩkĩo rĩu wĩ Gĩkũyũ-inĩ ũhunjio to warĩ nginya ũrathi wa Agĩkũyũ, arathi a Agĩkũyũ arĩa mokĩte mbere ya rĩu arĩa mekuo rĩu thaa ici. Koguo apart from nĩgũkorwo wĩ Bible-inĩ rĩ, nĩũkĩte through kĩũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ ũkarathwo through ũndũire. Unaona? Koguo ona hatarĩ na Bible ũthamaki ũyũ no ũngĩgoka. Unaona? Tondũ kĩũndũire-inĩ nĩ rooted na nĩwathanĩtwo nĩ Ngai no ũgoka. Unaona? Rĩu Bible nĩ ya gũ-clarify ũrĩa Ũgĩkũyũ ũrauga as the Levites ũrĩa ũthamaki ũgoka. Rĩu koguo nĩkĩo ũrona wĩ ũhoro wa Gĩkũyũ. Na rĩu to Bible yagĩrĩirwo ĩbundithio nĩgetha andũ mamenye ũthamaki ũrauma kwĩ Mũgĩkũyũ rĩ, kana kũrĩa ũrauma nĩ kwĩ the Levites rĩ. Ahunjia matihunjagia kĩrĩkanĩro gĩkĩ, mahunjagia something different. That's why hawawezi ona kwa Gĩkũyũ. No Gĩkũyũ tondũ nĩmathomaga kĩrĩkanĩro na Gĩkũyũ kĩao na makamenya nĩo mararĩrĩrio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu rĩ, koguo nĩmaremenya. Na nĩkĩo ũrona nginya niĩ nderwo ndaigua andũ makĩaria rĩ, through lugha itũ rĩ, nĩndĩremenyire nĩ ndĩrarĩrĩrio, ndĩroka ndĩreyumĩria. Ko atĩ nĩ pastor werirwo ahunjie acoke oke arege kũhunjia ũrĩa erĩtwo rĩ, ndĩrona gũtingĩ na mũthamaki ũrarĩrĩrio thaa ici. Tondũ nĩ maingĩ mabuataga nda ciao, mabuataga maũndũ marĩa maramateithia tu o ene no ti andũ othe. Koguo kũmaanisha nĩ mangĩa define wathani wa Ngai nĩgetha andũ matikanone ũthamaki. No Ngai aũrehe through kĩmira tondũ nĩoĩ kabira mũtingĩmĩ extinct.
Okay. Noga nĩ ũrageria ũrĩa kũngĩkorwo kwĩna camp nĩgetha mũhote kũmenya ũrĩa ũthamaki ũyũ ũngĩũka na ũrĩa ũkũhota gwathana. Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ kana nĩ mĩbango ĩrĩkũ wĩnayo gũkinyanĩria ũndũ ũcio? Mĩtaratara ĩrĩa ndĩnayo niĩ no kũmera. Rĩu mũndũ rĩu ta gacaũ media kana mũkenya ũrĩa ũngĩ kana ũcio ũngĩ na ũcio na ũcio ũngĩ rĩ, nĩ atige rĩu o kũrehere andũ information ya kũmathũkia akiri makĩmonagia ta he ũndũ mũgeni mareterera apart from what I'm coming to teach. No korwo hena guo rĩ, nĩ matige kũhitha andũ, nĩ marehe andũ acio mareta athamaki, tũikare thĩ tuone rĩu tũmenye nĩ mũthamaki ũrĩkũ rĩu kĩrĩa, mũthamaki ũrĩkũ wagĩrĩirwo kwaria. Koguo ningĩenda tũikare thĩ twaranĩrie. Koguo wehunjia we nĩ gacaũ media ĩra andũ kwĩna contest ĩrekĩka na wenda ngũhe date rĩ, ũnjĩre ngwĩre date ĩrĩa ĩkahanĩka na ũnjĩre information ĩno andũ mekũmĩtĩkia atĩa, tondũ na thaici nĩndĩramera arĩa mekuona video ĩno magerie gũsuggest mangĩenda kanitha ici tũcemanie rĩ, nginya mapastor marĩa mekũigua ũhoro na mabishop magerie kũnjetha, nĩngũmahe nginya namba yakwa, manjĩre ũndũ mangĩenda ũhinge rĩ, kana okorwo ti ũguo rĩ, nĩngũthiĩ nginya ku access the congregation of churches in Kenya, ngerie kũmakinyĩra no ndamakira nĩgetha maigue ũhoro ũyũ rĩ, makawĩigua tondũ nĩ maraiguĩte kwa nĩ gacaũ, nĩ maraiguĩte kwa ũrĩa ũngĩ, rĩu niĩ ngakorwo ngĩũka ku actualize. Koguo rĩu ingĩenda andũ othe marĩrĩrie Kenya kwĩna solution na mũthamaki nĩ eyumĩrĩtie na nĩ arehete solution. Rĩu kĩrĩa we are called upon to do nĩ tũke tũthikĩrĩrie mũthamaki maũndũ marĩa aratwĩra, tuone kana nĩ maũndũ mega kana nĩ maũndũ ma gũtũteithia. Your family nĩ moĩ kwĩ ũndũ ta ũyũ ũrĩ thĩinĩ waku? Nĩ moĩ kwĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa ta ũyũ, no nĩ makararanagia naguo tondũ no me thĩinĩ wa the system of the Roman Empire. Koguo nĩ moĩ no nĩ makararanagia naguo tondũ nĩrĩona nĩ manjũrĩtie na ngamera who I am, na nĩ moĩ nginya ngĩohwo nĩ mokaga nginya cira-inĩ kĩ na no nginya mandutire in some form tondũ ndahetwo fine. Koguo nĩ mahotire kũnduta fine ĩrĩa yatigarĩte kĩndũ kĩnini. Koguo nĩ moĩ na nĩ mahanaga ta maranjiguĩra tha, no ngakorwo rĩu niĩ Ngai ũrĩa ũnjathĩte rĩ anjathaga na akanjĩra ũthiĩ ũtekũrora na thutha. Rĩu ona mamenya kana makenio nĩguo kana marakare, niĩ bata nĩ ngenie Ngai wakwa, ndiramakania ũrĩa mekuga, ona andũ gũkũ nja ndimakagia ũrĩa mekuga, niĩ bata nĩ ngingie ũrĩa Ngai anjĩra. Ndahingia nĩwe ũkũndũĩrĩra na ekũingĩra thĩinĩ wa spirit ciao, aingĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ũguo nĩ ekũmenya ũrĩa ekũrehe ũndũ nginya ũtuĩke actualized. Message yaku hihi ĩrĩa nĩgetha rĩu tũkĩanjĩrĩria ũhoro wa kwaria ũthamaki ũyũ rĩu twĩ nawe tondũ nĩ gathabarĩ twakĩambĩrĩria rĩ, tuga atĩ twagwĩta ũmũthĩ tũtigũthiĩ na mbere, no nginya tũthiĩ na mbere tondũ ndũngĩhe andũ ũhoro mũthenya ũmwe maigue arabu ũre ũcio hoya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩngũgeria gũkinyĩra media maigana na tũgakorwo tũrĩ aingĩ nĩgetha agĩe na conversation tofauti, ũyũ agoka na ciũria ciake, ũũ ciake, rĩu maũndũ mau mothe ndageria gũ stipulate rĩ, rĩu tũke rĩu tũmaingĩrĩte indi. Rĩu ndĩrenda wambe ũkorwo ũkĩrekereria message yaku kũrĩ family ũrĩa ũngĩenda kwĩra family na message ya mũndũ ũrĩa ũgũkinyĩrwo nĩ video ĩno. Niĩ ũrĩa ingĩra family yakwa kana mũndũ gũkinyĩrwo nĩ video ĩno, ingĩmwĩra ndakoya ũhoro na itherũ, agerie gũbuata maũndũ mau mothe ndagweta, agerie gũthiĩ gwĩka research yake we mwene. Eka research yake we mwene nĩ ekuona maũndũ maya ndĩraria kana hena mathĩni wayo kana hena ũrimũ thĩinĩ waguo. Kũrĩ family rĩ, ingĩmera matikamake na marũgame na niĩ in case they need to, angĩkorwo nĩ marenda kũingĩra ũthamaki wa tene na tene, na mũndũ wothe ũkorwo nĩ arenda kũingĩra ũthamaki wa tene na tene no nginya athikĩrĩrie ũrĩa ndĩrauga, na the moment megũthikĩrĩria thĩ yothe nĩ yahona. Koguo ingĩra andũ thikĩrĩria ũrĩa ndĩrauga
na mugerie gwetha andu makaingira uthamaki-ini wa tene na tene atia, kana ni uguo ndirauga kana ni uria hunjia mamwira. Namba yaku ya thimu ni tondu ni njui kuri andu mangienda muno gukorwo magikwariria makienda kumenya makiria uhoro uyu urari uhoro waguo, kondo na thina no heane namba. Ya ni namba yakwa ndi na thina nayo tondu wi mitandao-ini thiini wa Instagram, TikTok, kila mahali ni 0748 920 844. I'm a businessman, koguo ndiehithaga, ngoragwo in the open at all times. Na ungienda kunjitira wira uko nginya no wakuhura mbica, kuoya video, ona uprint oko ni ta nguo t-shirt, koguo ndiehithaga, ngoragwo thiini wa gatagati wa andu. Na ti ati ndirari maundu maya marathii nginya contrary to the system ati ni ngwihitha. I'm always in the open. Tondu njui Ngai uria ndungatagira gutiri kindu gi thii no kingieni ha otiga Ngai uria. Wow. Yeah. Nani umuthi ndikwenda twambe tukirie hau tondu gwiciria tukugeragia gwika introduction nigetha twambe tukumenye na tondu twamba twakumenya ri gwiciria hindi wege tukaingira in deep na tugwaigua ri no nginya njere he mundu mwe ndiramenya ni gwetha wa media nigetha akahota gukuria ciuria nditandito tondu ndiramenya ni ni kuhutagiriria uguo iguru nigetha tuhote kuri foundation. Nyambe njuge ni ngatho ni tondu wa gwitikira guka na gwitikira kwaraniria na ithuĩ tondu ungiagire guka ni ungiagire gu create time but gukorwo wi create time yaku na guka na gwaraniria ndahota gukinya na Ngai agukinyariria wahota gukinya so tucokerie Ngai ngatho na njuge ona kuri we ni ngatho. Nawe mwiroreri wa Ann Gacaũ Media, Wise Fighters o ndumwe na Ngatho TV, njuge ni ngatho ni tondu wa guthii na mbere na gututhikiriria. Nawe uta subscribe thiini wa channels itu, itikira gu subscribe, gu share na gu comment, na ni kuririkanagia ukahihinya ka notification nigetha riria riothe turakurehera undu mweru ugakoragwo wi wa mbere kumenya. Na nginya twirigane namba ya guest gwikagirira haha thi, nayo namba yakwa ungienda gukorwo kiaraniria na nie kana Ngatho TV, namba citu tugwikagirira haha iguru. Nginya twirigane tuge ni ngatho. Shalom shalom. Shalom.